Trump ni ateteire akiuga aronete okiambiriria kia muko ucio kiria kiraragia ciĩgie ũici wa ithurano no ndaroe kwina bicenge. Ni mukwa ukumithitio ni atongoria ngũrani ari hamwe na maseneta a kiama gia Trump kia Republican. Senator Tim Scott uria ni wa kiama kiu no rio koragwo ari mundu muiro akiuga ni nginyagia Trump ahoe muhera. Edito Obama na Michelle mari mukwa-ini ucio no ona atongoria angi aria ni hamwe na uria wari President Joe Biden na uria wari Minister wa maundu ma nanja Hillary Clinton ona mahetwo o mĩĩrĩ ya nyamu. Trump ona kuri uguo gwitende kuhoyorekeri ni amwe kiria arekaga no kwanika ciiko cia ũici wa ithurano. I looked at the first part and it was really about voter fraud and the machines, how crooked it is, how disgusting it is. Then I gave it to the people. Generally, they look at the whole thing, but I guess somebody didn't, and they posted, and we took it down, and we took it down as soon as we found out about where it came from. A lot of, I guess it was a takeoff on The Lion King, and certainly it was a very strong post in terms of voter fraud. Nobody knew that was at the end. If they would have looked, they would have seen it, and probably they would have had the sense to take it down, but that was a takeoff on The Lion King, and a lot of people were covered. Mange maige na njire gwithirana no na cihanda thaa 3 rucini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maige o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Good morning. Riu nicihandite wega thaa 2 iri na ndagika 8 ni mitambo ya Inoro FM kiria kibatarainie thiini wa bururi kiria kibatarainie thiini witu ni uigiririku. Nĩũndũ namo mathano marathie ni makiria kibatarainie na kiria kirabatarania muthenya wa muthi niwe gukorwo kiingira haria thiini wa Changamkia Krisi nigetha wamukire 1.3 million 1.3 million ndakwira ati nicio ndiragaya maita meri. Mundu wa mbere ni akwamukira ciringi 200,000 tariu kuma ithaa rimwe kuma riu no thaa 4 yatigaria ndagika 5 niguo bururi wothe ukwamba kurugama na niguo gwitanira ningi ciringi na ni bururi wothe ukiguaga gwitanira ciringi 1.1 million. Riu kioe thimo yaku tukianjia na Wandaro mururumo wa keri na ni njui hihi wahota kunjira hindi yo muma na Wandaro mururumo cio wa keri niguo nyonire tondu Changamkia Krisi gikirie guthira niguo nyonire ngerio muthi na nima
nĩ ndamũkĩra mbia icio ndiĩ ndageria rĩngĩ nĩ ndamũkĩra ciringi 1.1 kana ngiri magana merĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Harĩ mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ wa Komothaia aranjĩra ona tũngĩhũthĩra kiugo ũigĩrĩrĩki no kiugo kĩega. Oh yes. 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 Integrity nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki. Good. Yes. Na ngwĩciria otorĩa tugaga gĩthũngũ kĩ marĩtwa maingĩ moigaga ũndũ ũmwe. Yes. Tũtirĩ na thĩna na ũhoro ũcio na kiugo kĩu gĩkĩrĩ o kĩega. Mũno makĩria kiugo kĩndũ kĩngĩkorwo gĩtiarĩ na thĩna thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Ta rĩu ithuĩ twarĩ na integrity ya igũrũ mũno, maũndũ mothe marĩ na mĩtaratara, koguo tũtingĩendire kiugo kĩu. Ta rĩu kiugo nĩ ũkuona kiugo maintenance. Yes. Gũtirĩ kiugo kĩu thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Tondũ Mũgĩkũyũ no ũmũthĩ ndarĩ maintenance. Ũngĩrora nginya ngari nĩ ĩgũkeka mũrango. Atarĩ arathiĩ arahaka ngirithi. Atarĩ aramĩka ona mũrango gwakwa ndirĩ ndekĩra ngirithi. Nĩ ũrĩrĩ ũtuĩke rĩu na njĩra nguo tondũ tutarĩ na maintenance rĩ nĩkĩo kiugo maintenance ona ingĩkũria nĩkĩ na Gĩkũyũ ndũngĩmenya. Nĩguo. Yes. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu rĩ mwarimũ mũcio tũkĩaria ũhoro ũyũ wa ũigĩrĩrĩki no rũngĩrĩru nĩ wega kũgweta atĩ maũndũ maingĩ marĩa mathũkĩte rĩ either nginya mĩciĩ-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ maingĩ mamo mathũkĩtio nĩ ũndũ wa wagi wa ũigĩrĩrĩki. Yes. Na nĩguo tũraria ũhoro waguo mahinda-inĩ maya. Nĩguo tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na nĩwamenya Ayubu ũrĩa mũthuri ũcio athĩnĩka nĩ akunda ruo. Ũigue ciugo ciĩ haha ciarĩtio nĩ Ngai we mwene ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki. Yes. Nĩ Ayubu 2 mũhari wa 3 Job chapter 2 and verse 3 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Icio nĩ ciugo cia Ngai akĩaria igũrũ rĩa Ayubu. Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke. Igua kiugo kĩa mbere mwarimũ mũcio. Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra rĩ nĩ mũrũngĩrĩru. Mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Ona tondũ ũraningĩrĩ na kinya rĩu wĩkindĩru wake no aũgwatĩirie. Nĩguo ciugo iria ciothe tũkũhũthĩraga harĩa icio ciothe nginya wĩkindĩru. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũraria ũhoro wake ũmũthĩ. Negagĩthiĩ na mbere tondũ Shaitani nĩendete mũno gũkĩgeria Ayubu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega arĩ namo. Atĩrĩrĩ tutanakinya Ngai aroiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ta Ayubu onete gũkũ thĩ. Tutanakinya hau rĩ. Yes. Tondũ ũrĩ wa kanitha rĩ. Eni. Koguo Ngai nĩ maragia na Shaitani. Eni. Makagĩa na gĩikaro. Hatakĩrĩ nganja. Nĩkĩ mwarimũ mũcio wakĩigua nĩguo nĩ Ngai marana ũrera Shaitani. Ona hau mũhari wa 4 rĩ Shaitani aragĩcokeria Jehova. Mũhari wa 4 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga. Ciakĩriguo mũhari wa 4. Acio ti andũ mararanĩria. Rĩu Ngai nĩwe watũmire Shaitani akanyarire Ayubu. Aca nĩ Shaitani wahoire rũtha nĩgetha akanyarire Ayubu. Tondũ in fact ibuku rĩu rĩanjagia wega mũno mwarimũ mũcio rĩanjagĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu na mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa tũraria ũhoro wake ũmũthĩ. Mũndũ wetigĩrĩte Ngai na nĩathemaga maũndũ marĩa moru. Yes. Nona wĩna ũigĩrĩrĩki wĩna ũkindĩrĩku. No rĩu rĩ twarĩkia gũthoma ũguo rĩ harĩa hangĩ ũrĩcoka gũkora rĩ ũrĩkora atĩrĩrĩ na mũhari wa 6. Yes. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova. Tondũ kiuga cio nĩ araika. Na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Rĩmwe niĩ na mwari wa mũgwanja kuuga nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga thĩ ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Acio ti andũ maranĩria. Ndũraigua Jehova akĩarĩria Shaitani. Nĩkĩo niĩ njugaga mũndũ na wĩra wake. Andũ a kĩrĩkanĩro rĩ mena wĩra mũnene mũno wa gũtũtaũrĩra ndeto ĩyo. Rĩu rĩ yes nĩgetha ũmenye Shaitani rĩ Shaitani ndahana mũndũ ta niĩ nawe. Rĩu no igũrĩa Ayubu arĩ mwega na arĩ mũrũngĩrĩru tũtikae kuma nja ya ũhoro. Ayubu arĩ mũndũ mwega mũno mũrũngĩrĩru
twaigua nginya arĩ na wĩkinderu na nĩ nginya nĩ etigĩrĩte Ngai. Na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ mwarimũ mũcwe mathĩna maya ũrona maingĩ twĩ namo nĩ andũ magĩte gwĩtigĩra Ngai. Ũguo ũrona nginya tia gas igĩikio makanitha-inĩ nĩ mũndũ kwaga gwĩtigĩra Ngai. Nĩ mũndũ kwaga ũrũngĩrĩru. Mũndũ mũrũngĩrĩru no ahe nyũmba ya Ngai gĩtĩo. Oige ona akorwo arĩa me kũu thĩinĩ ndimatĩĩte rĩ nĩ ngũtĩa nyũmba ĩno ya Ngai. Gũtiagĩrĩire kuonwo maũndũ ta macio thĩinĩ wa mĩthigiti, thĩinĩ wa makanitha, thĩinĩ wa temples, nyũmba cia ihoero. Mũndũ wothe mũgima nĩ agĩrĩirwo kũmenya kũndũ kũu rĩ kũhoyagĩrwo Ngai na akũhe gĩtĩo na ũndũ ũcio. Mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa kanitha ũrahũrwo na tia gas ti kũikaraga. Atĩ atũraga kũu thĩinĩ nĩkĩo kũraikio tia gas nĩ ariuma. Mararega kũmũcaria oima nĩkĩ. You see, nĩ kwaga ũrũngĩrĩru, nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki, nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai. Na no igua igũrũ rĩa wega wothe wa Ayubu aratuĩka nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩguo na ndĩrakwĩrire ũguo ũrona tũthiĩte andũ mathiĩte makinyararaga Ngai nĩ hakinyaga handũ Ngai aga call for attention. Hĩndĩ ya Musa arĩithagia tũbũri twa Jethero rĩ nĩguo akĩrĩithia na kũu ũguo rĩ Ngai ara call for his attention hagaka na kĩhinga gĩtarahĩa. God calls for attention akambata kũrora tondũ nĩkĩ Ngai nĩ akoraga for attention. Na ngwĩciria ngĩtua gũkorwo ndangĩkorwo na itherũ. Harĩ hĩndĩ ndaiguĩte mũhunjia ũmwe JJ akĩhunjia handũ ndiũ nĩ kũ kĩrĩkanĩro-inĩ anga Ngai augire nĩ agakĩrwo ndiũ no weragwo ndiũ kana nĩ Joshua kana nĩ Musa kana no harĩ ũmwe wao kana nĩkĩ erirwo atĩrĩrĩ anga andũ nĩ marenda gũkuona. Ndio harĩ mũndũ wekĩrĩkanĩro-inĩ andũ nĩ marenda gũkuona rĩu we mwenyewe anga ũkĩo matarĩrie. Nĩ Musa anga mahiga marĩa Musa rĩ Ngai Musa nĩwe wambataga kĩrĩma akaria na Ngai. Ithe na tikwa aranengererwo ihengere igĩrĩ cia maathani ikũmi makaranĩria na Ngai agoka akera ciana cia Isiraeli ũrĩa Ngai auga. Na nĩ ndakwĩra harĩa Musa manjania na Ngai manjania kĩhinga-inĩ kĩrĩa gĩakanaga. Nona kuma hau rĩ Musa nĩ arĩtie na Ngai maita maingĩ. No rĩu rĩ o ta ũrĩa ũmũthĩ ũkũrĩ ũreganire andũ magĩkinya handũ makĩrana atĩrĩ mũndũ ũkarĩ ũyũ waragia na Ngai ona ithuĩ tũngĩthiĩ Ngai ũyũ atwarĩrie tũtingĩigua. Musa agĩgĩthiĩ akĩra Ngai andũ marauga nĩ marenda kwaria nawe. Ngai akĩmera thikũ icio mathiĩ metherie methambe piũ nĩgetha moke, no na moka matigatonye kĩrĩma-inĩ he harĩa mekĩrĩirwo mũhaka. Ngai aranĩrie nao magĩthamba magĩgĩkonyora. No tuge meciragia Ngai arenda metherie matonyo. Ngai ndaroraga matonyo endaga metherie waganu ta nginya maũndũ ta matũrario horo na wamo wagi wa ũigĩrĩrĩki nĩmo maũndũ marĩa Ngai endaga metherie. Rĩu rĩrĩa Ngai atuigire nĩ gũka rĩ makĩigua mũrurumo kuma kĩrĩma-inĩ rĩ othe maharũrũkire makiuga kaba Musa atũheage ũhoro nĩ tũrĩiguaga ona matiamuonire ona ndokĩte atĩ Ngai gũka ũguo kumĩra ona nĩ kwĩharĩria haragĩria gũka no rĩu nĩraiguaga andũ makiuga atĩ Ngai oke na ndagatũmane nĩ ithako makoragwo narĩo. Reke aikare kũrĩa arĩa meranĩte arĩa erĩte nĩ ngũka rĩ na magetheria nĩgetha oke rĩ we ũhoro ũrĩa monire mũthiĩre ũrĩa mathire matiganĩrĩire atĩrĩrĩ reke twenderee kũheagwo ũhoro nĩ tũrĩiguaga. No akorwo ũguo nĩguo kaga reke ikarage na kũu ikaraga tũtirenda oke. Rĩu ahota gũkĩonania nĩ ũndũ nĩ tũrathaka nake. Andũ nĩ mathakĩte mũno na nĩ waigua na hau ndokire no kwĩharĩria gũikũrũka andũ makiumũrũrũka morĩte mũno. Nĩ ũndũ ũcio rĩ no igua ciugo njega ihũthĩrĩtwo cia mũndũ wĩtagwo Ayubu. Tũtikore hau Ayubu 2 mũhari wa 3 ciugo njega ihũthĩrĩtwo nĩ Ngai agĩtarĩria Ayubu nũ. Na nĩ ũndũ wa ũthũngĩru ũcio wake ũrũngĩrĩru ũcio wake na wĩkindĩru nginya Ngai akoria Shaitani kana nĩ amuona na kũu thĩ. Tũrĩa mwarimũ mũcio mũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ gĩcagi wacoka wĩre mũndũ nyuma gĩcagi no ũrio nĩ mũndũ kana wona ng'ania. Mũndũ makũmenyana wega ũkĩũragio akĩhana atĩa. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩkĩo Ngai arenda akorwo uma thĩ kũriũngariũnga rĩ no akĩona mũndũ wĩtagwo Ayubu ndungata yakwa mũndũ mwega mwĩkindĩru mũrũngĩrĩru na mũndũ ũnjĩtigĩrĩte
yani Ngai nĩ ara confirm ati mundu we na integrity. Very good. Ngai akamurutira uira we mwene. Na ke Saitani agakimwira ndari na integrity enayo. Nĩ maũndũ marĩa mwĩkĩte. Ndũhe mweke. Nĩ maũndũ marĩa mega mwĩkĩte. Ũngĩmwehereria maũndũ macio rĩ, no eke ũru. Yani ena mweke indo ciake cio. Ena mweke wa gwĩka ũru no ekaga wega. Yes. No rĩu no eke ũru. Rĩu rĩ, Shaitani thutha wa gũkiuga maũcio mothe rĩ, Ayubu nĩ atoranirie na akĩrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Yes. Tondũ mũndũ mũthũngĩru rĩ, Jehova ndangĩreka atungumane. Jehova no arĩ mũhanda. Mũndũ mũthũngĩru mwarimu ũcio no onekete kũgiĩka, no kwa ihinda. Mũndũ mũrũngĩrĩru no onekene ta aranyamarĩka, no kwa ihinda. Tondũ Ngai no arĩũka kuonania atĩ mũndũ kweri nĩ mũrũngĩrĩru. Nĩguo. Nĩ rũcio rĩ, rĩu rĩ, wagi wa ũrũngĩrĩru nĩguo ũkĩnyihĩte mũno. Gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki, gũtirĩ na ũrũngĩrĩru thĩinĩ wa andũ aingĩ. Ũndũ ũmwe mwarimu mũcio ũrehagĩrĩra maũndũ maya rĩ, nĩ andũ kwenda gũtonga narua. Tondũ mũndũ ũkwenda gũtonga narua, ona Biblia nĩ yarĩtio ũhoro wake, mũndũ ũcio nĩ atonyaga mehia-inĩ mũno. Yes. Mũndũ ũkwenda gũtonga narua mwarimu mũcio nĩ ũhũthũ mũno mũndũ ũcio age integrity. Tondũ kũndũ kũingĩ arĩbatara kũhũthĩra corruption nĩgetha atonge narua. Na ũngĩenda gũtonga wega kahora, tondũ Ngai nĩ akaga ũtonga kahora. Yes. Ngai no akũhe mweke wa gwĩka ũguo. Na kĩu nĩkĩo kĩaga thĩinĩ wa andũ aingĩ. Andũ arĩa mwarimu mũcio ũiguaga mũndũ ũrathiĩte gũthĩnjwo, mũtumia agathiĩ gũthĩnjwo akĩheo mwana. Ũgĩcoka kũigua ũkaigua nĩ ararutirwo higo. Mũtumia ũtekwagĩrĩire gũthĩnjwo tondũ no aheo mwana na njĩra ya kawaida mwarimu mũcio. No ndagĩtarĩ aka-insist no nginya mũtware thieta. Tondũ atwarwo thieta ndagĩtarĩ nĩ gũthũkũma mbia nyingĩ. No aheo na njĩra ya kawaida nĩ ũhũthũ ndarĩ kĩndũ gĩkĩ enekuona hau. Agatũma mũndũ athiĩ thieta amwĩkĩre rũtumo nĩgetha etongie mwarimu mũcio nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki. Ona reke njuge atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũyũ ti ũmwe. Tondũ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ harĩa mũtumia ũyũ arathiaga kiriniki. Hau nĩho ndeto yanjagia ũrĩa akamenya mũndũ ũrĩa na thakame mũthemba ũyũ na mũndũ ũrĩa ũrenda higo ena nĩ ciaringana. Koguo mũndũ ũyũ rĩrĩa agathiĩ gũtuĩka nĩ atwarwo thibitarĩ mũthenya ũrĩa, nĩwona ti ndagĩtarĩ ũmwe, tũkamũruta higo na akĩrutwo higo harĩ ona andũ angĩ marĩ hau gĩtagatĩ-inĩ. Ũnjĩre wagi ũcio wa ũigĩrĩrĩki ũkinyĩte ha. Andũ arĩa maraka nyũmba iria iramomoka mwarimu mũcio rĩ, ũkahũthĩra mamirioni ma mbia terĩa ĩrĩgĩte kũgwa nĩ South Bika nĩ South Sea. Nĩ nakũguo. Hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩyo yambatĩte ma ya mũndũ ĩkambata ĩgakinya ngoroba ya 8. Ĩgacoka ũkaigua nyũmba ĩyo yothe nĩ yagwa. Ta wiki 2 kana 3 rĩ, ndonire thigari ciatũrĩte hau, rĩu igeragia gũthikũria, hena matinga ma gũthikũria magĩetha andũ. No nyũmba ĩyo ĩgĩakwo ũcio wothe mwarimu mũcio, kwĩna andũ magĩte ũigĩrĩrĩki aingĩ mũno. Kwĩna andũ mangĩblamerwo mehia macio andũ aingĩ mũno. Mĩaka ĩno ũraigua mwarimu mũcio ĩramomoka nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki. Thĩna ndũrĩ handũ hangĩ. In fact, ugire integrity is everything. Yes, it is everything. Tondũ nginya mũhũri mwega wa biacara no ũrĩa wĩna integrity. No mũhũri wa biacara wendagia indo cia magendo. Mũhũri wa biacara ũtũmaga andũ makaiye kwa mwarimu mũcio nĩgetha mamũrehere. Mũndũ ũcio ndarĩ na ũigĩrĩrĩki. Nĩkĩo integrity is everything. Yes. Mwarimu mũcio nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ nginya barabara ici irakwo nĩ ũrakora bara ingĩ irakwo mwaka ũtarĩ mũthiru nĩ agĩa marima. Nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki. Yes. It's lack of integrity. Mũndũ waheo wĩra mwega ũcio ta mũtumia wĩtagwo Naomi ũrĩa ũratwakĩra rami kũrĩa Kiriba makono yohetwo wĩra nĩ Kĩmani wa Icũng'wa. Agaka rĩu tũrona agaka bara wega biũ, no bara ĩyo ĩngĩtuĩka thutha wa mwaka ũmwe 2 nĩ anjia kũgĩa marima, mũtumia ũcio ndarĩ na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ tũrona bara nyingĩ mwarimu mũcio ona ingĩ ũgĩthiĩ ũguo nĩ njega, ũgĩcoka ũguo nĩ thũkire tondũ wa andũ kwaga ũigĩrĩrĩki. In all sectors, mwarimu mũcio tũraria ũhoro rĩu, ciana igĩcoka thukuru, ndĩraiguaga Fidelis Wang'ang'a haha agĩtũthomera atĩ ciana irerwo cukuru nĩ gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. No wathiĩ uniform wiki nĩ 25. Uniform mwarimu mũcio ĩgĩte goro gũkĩra thuti iria tũgũraga cia kuma Turkey. Uniform ya mwana wa thukuru ĩna goro gũkĩra thuti ya Turkey. Nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki. O nĩgetha mũndũ etongie athũkĩrie mwana mũtũrĩre. Gwĩ ciana mwarimu mũcio itakona kĩrathi nĩ ũndũ wa mbeca icio cia uniform.
ndethoma na nguo cia muciĩ, mbia ici cia uniform itironeka, mwana ta ũcio ta arĩa tũronaga gũkũ TV-inĩ Inooro. Ona Saturday ĩrĩa ĩrarĩ ho gũkĩrĩ kairĩtu kangorire haga kĩnjĩra nĩ merwo mathiĩ thukuru. Yes. No gathiĩ thukuru kambĩrĩria gakĩũrio ũrĩkĩrĩaga kĩ? Yes. Ũrĩkagĩra nguo ingĩ irĩkũ tondũ no ici wĩnacio. Yes. Amba ũcoke. Na niĩ no njuge atĩrĩ mwarimũ ũcio nĩ agateithirie mũno. Ndũngĩthiĩ na nguo ĩmwe ũgĩkorwo, yani nĩ harĩ system yagĩrĩirwo nĩ gũkĩhũthĩrwo. Yes. Thukuru cikĩneo tũbia kana ciĩrwo hũthĩrai cianyu, no rĩthiti mũgatũne nĩ ũndũ wa ciana icio. Ũngĩkorwo thirikari nĩ ĩrakĩenda igĩthome. Njetereire rĩrĩ mwarimũ Mucwe. Yes. Tondũ tugaga nĩ 100% transition. Tuigue ciana iria iratonyire nĩ grade K? Grade 10. Iria iratonyire grade 10 thĩinĩ wa bũrũri wothe. Tu compare na iria irekire kĩgeranio grade 9 na iria iratonyire. Ciana nyingĩ mũno nĩ ikũrĩra haha gatagatĩ gaka. Ũyũ nĩ mwana mwarimũ Mucwe ũtarĩ na kothi. Ũyũ nĩ mwana ũtangĩhota kũruta wĩra ona ũrĩkũ tondũ nĩ mwana ndarĩ aragimara akarute wĩra. No mwana ũyũ athũkĩrio rũciũ rwake aga gũthiĩ na mbere na mathomo. Nĩ mũndũ wagĩte ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa system ĩyo. Hena handũ he mũndũ wagĩte ũigĩrĩrĩki. Agathũkĩria ciana nyingĩ mũno ũtũũro. Tũraria ũhoro wa nginya mathibitarĩ atĩ matirĩ ndawa. Nĩ mũndũ wathũkia, mũndũ waga ũigĩrĩrĩki athũkia nginya health system. Yes. Ũguo nĩguo wagi wa ũigĩrĩrĩki wĩ mũru. Integrity is everything. Nima hau nĩ ngwĩtĩkania ũigĩrĩrĩki nĩ kĩra kĩndũ nĩ ũndũ wo, yani nĩ mũtũrĩre. Githĩ tũtirona hunjia mwarimũ Mucwe na nabii marahĩngĩca andũ na ndeto cia maheni nĩgetha metongie. Yes. Nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki. Lack of integrity. Mũndũ ũhetwo andũ nĩ Ngai nĩgetha amateithagie na ũhoro wa kĩroho, handũ ha mateithia gatuĩka nĩ kũmarĩa aramarĩa. Nĩ ũhoro wa ma. He rwĩmbo rwakwa nyinĩte hau rwĩtagwo Dioterebei. Yes. Na rwĩmbo rwa Dioterebei nĩ rũragia ũhoro wa mũndũ ũkamagĩra nginya rũru akanyua iria. Na ndacayagĩra iria ndwaru na tũgondu. Nĩ mũndũ mũru Dioterebei. Yes. Ne thĩinĩ wa maandĩko marũa ma gatatũ ma Johana. That letter of John chapter 3. Nĩ ndĩruonaga no ndiendaga kũrũthaka. Nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa rugaga. Tondũ rĩu rwanjĩtie rũgakĩandĩkwo Dioterebei. Dioterebei nĩ mũndũ warĩ na mĩtugo mĩũru mũno. Nĩ rĩtwa rĩa mũndũ ekĩrĩkanĩro-inĩ. Na ing'aratua-rĩ. Na ũngĩ wĩtagwo Demeterio. Mwarimũ Mucwe no nginya ũcarie rĩrĩ na nĩ ngwĩraga. Yes. Ũcarie kaũndũ unique. In fact tarĩ rĩu githĩ rĩu rwĩmbo rũu nĩ ũrĩa rwĩtagwo Dioterebei. Tondũ no ruo rwiki rwĩtagwo ũguo. Githĩ rĩu ing'aratua-inĩ no ruo rwiki rwĩtagwo ũguo. Yes. Ĩni cienyũ. You see ũgacaria kaũndũ karĩa geka kĩmũmwe. Yes. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki mwarimũ Mucwe-rĩ, nĩ wega kũgweta atĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa moru mũno mangĩkĩka thĩinĩ wa society. No Ngai no atũteithie na atũiguĩre tha, tondũ ndakwĩrire mwarimũ Mucwe tũtibataraga gwĩtana mũcemanio wa gũcenjia. Nĩ ta rĩu ũguo tũraria haha mũndũ akaigua akamenya nĩ ha thĩinĩ wa mũtũrĩre wake hagĩte ũigĩrĩrĩki, agatũitua nĩ ekũgarũrĩra. Wagarũrĩra we mwene thĩ yaku nĩ yacenjia na niĩ ngarũrĩre, andũ magathiĩ ũguo macenjetie. No gũtirĩ kũndũ gũkagĩa mũcemanio Uhuru Park wa ũigĩrĩrĩki. Ona commission iria ciĩkuo cia corruption nĩkĩo itarĩ kĩndũ iria achivaga mwarimũ Mucwe. Yes. Tondũ no gũkorwo na andũ arĩa maheagwo o enyewe matirĩ na ũigĩrĩrĩki. Na tondũ maingĩ mawĩra maya maheanagwo na ũrata mwarimũ Mucwe, nginya mũndũ ũcio akĩheo gũtirĩ ũigĩrĩrĩki wa hũthĩka. Aheo wĩra ũcio tondũ wa ũrata nĩgetha agatonge, tondũ nĩ mbia iheanagwo, aheo akarĩe. Githĩ tũtirania mũthenya ũngĩ gũgĩtuĩka andũ arĩa othe me thĩinĩ wa SHA atĩ thĩinĩ wa andũ anga 100 andũ 22 nĩ akabira igĩrĩ. Nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki. Nĩ wagi. Nĩ ũigĩrĩrĩki wagĩte, na nĩkĩo mũndũ ũcio tondũ erwo akarĩe ndarĩ wĩra angĩruta. Ndronire mũnene ũmwe akĩgũthũkĩrwo akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio ndaumaga wabici Nairobi, ndoĩ ground kũhana atĩa. Nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki. Ĩgũtuĩkĩte bilioni 11 cia SHA nĩ ndĩerĩ kana nĩ neane ũrĩa gũtagĩrĩire. Na tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. Mũndũ akahũra biacara na ũgima wa mwĩrĩ wa andũ mwarimũ Mucwe. Andũ makue etongie. Nĩ wagi. Ndĩrĩria andũ haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ nĩ gũtara twamenyire gũtara bilioni 11 tũkaigua tarĩ ciringi 11. Yes. No ndĩramera mũndũ angĩtua gũtara bilioni 11 no ũtare ciringi ĩmwe wĩ nacio o sekondi ũkũhũthĩra mĩaka 349. Ũnjire nĩ mbia cigana. Nĩ mbia nyingĩ. Mũndũ warutirie gũtara angĩanjĩrĩirie gũtara 16 kĩndũ na rĩu no ngĩratara.
bilioni 11 riu uguo niguo wagi wa uigĩrĩrĩki ũkoragwo hana niguo nĩ wega mũno rĩu cihandĩte wega thaa 3:31 twambe tũnyitanĩre na Fidelis Wang'ang'a na toria ngugĩte nĩ ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Mwana wake nĩ arathikwo ũmũthĩ harĩa Sariti hakuhĩ na Injinia. We ũkumana gũkũ mwena wake na Ngobu wakĩra Injinia wakĩra harĩa Karũĩ nĩ ũgũthi wone handũ hena coki ũingĩre mwena worĩo. Nĩ ndĩramenyithio nĩ marĩkĩtie kuma kũrĩa mwena Mocarĩ mwena wa Naikuru, nĩkuo mwĩrĩ ũkumaga kũrĩa Umas. Benjamin Wangarĩ nĩ ũmwe wa arĩa meho. Kamau, ndagĩtarĩ Kamau nĩ aramenyithio ro nake nĩ arathiĩ kũnyitanĩra na ũmwe witũ mwandĩki wa mohoro wa kũrĩa Naivasha Ann Ngigĩ wa Nyamũ, mũhĩa wa Maina akĩrĩ ho, Robert wa Maina, Charles Gĩkunga na andĩki a Inoro TV na ũndũ ũmwe na Citizen TV. Ngai arokĩwe he thayũ family yo ya Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Rĩu nĩ thaa 2:33. Fidelis Wang'ang'a reke ambe atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na gũkinyĩra metha itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na wona ciehanda thaa 3 ya rũcinĩ marĩa mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu nĩ atĩ ambunge na mũingĩ gũtũgĩria itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrahotomirie gũteanĩrio gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Arĩmi a kahũa Kĩrĩnyaga kuorota thirikari nĩ kwaga kũmagitĩra kumana na ndawa njũru cia tũtambi iria irathũkia ũrĩmi wao. Na ũteti wa kaunti ya Naikuru kuoya mwerekera wa ũndũrĩrĩ ũgĩcambicũra thiriti ya atongoria. Ndeto ĩyo mũndũ gwĩtwo wa Ndarorĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora mũno. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, cihandĩte wega thaa 2:34. Thaa 2:34. Twambe tũigue rũrũ rwĩtagwo Dioterefe rũinĩtwo nĩ Wandaro. Nĩ rwĩmbo rwa Gĩkũrinũ. Good morning, rũrũ rwĩtagwo Dioterefe. Nĩ wega mũno na mũthuri ũgwĩtwo Kĩgoci. Kĩgoci aramenyithia nake no agũthiĩ kũrĩa mathiko-inĩ nĩ itũra rĩa Sariti. Sariti ndĩrĩ haraihu mũno, na njĩra ĩyo nĩ njega by the way, ndĩrĩ haraihu mũno na taũni ya Injinia. Wahĩtũka Injinia taũni harĩa ũkuna warũga rũĩ harĩa ũkuna harĩa wathiathia nĩ ũgũkora njĩra ya gũthiĩ harĩa mwena wa Sariti.
na nĩ mathiko ma mwana wa Angige wa Nyamu. Ngai arohoreria family ĩyo. Rĩu nĩ thaa 3 yatigaria ndagĩka 36. Niĩ ndĩna ũigĩrĩrĩki mũnene ngakwĩra atĩ rĩu thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 19, 1 hour 19 minutes, nĩguo rĩu bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama, na niĩ ndĩta mũcwe njĩtanĩre ciringi mirioni 1.1. No ũcio tiguo mũthia, ũcio tiguo ũhoro. Gĩtũmi nĩ tondũ hau kabere nĩ ngũkorwo njĩtanĩire ciringi 200,000 na njĩra nguhĩ nyuma na 1.5 million. Mbeca cia mbere 200,000 ciathiĩ harĩ ndereba, nĩ pilot ndereba wa nduthi. Ndereba ũyũ wa nduthi nĩ wa harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, handũ hetagwo Kĩanjĩrũ. Kĩanjĩrũ nĩ hau Samson Corner. Mũndũ ũyũ Samson Corner, gataũni kau ke hau igũrũ getagwo Kĩanjĩrũ. Araire wĩra wa nduthi, ona tũkĩaria nake auma na matoratoro, no tondũ nĩ akũgeretie amũkĩra ciringi 200,000. Rĩu hena 200,000 na 1.1 million. Gĩtũmi gĩa gũkwĩrĩra ũũ nĩ tondũ tũtitigĩtie hanene gũkĩrĩkia, na tondũ rĩu yahota kũrĩka ũtamũkĩrĩte kĩndũ, ndũgeria ũmũthĩ. Changamkia harĩa gũtuĩka nĩ gũthirĩra ume na kĩndũ, ume na 1.1 million. Oya thimũ yaku, na igũrũ rĩa wĩtĩkio hata kũnjĩra rĩrĩa muma na Wandarũ nĩguo ngeririe na nĩ ndahotana nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Rũmĩrĩra mĩtaratara na wĩre Ngai nĩ ũrenda 1.1 kana 200,000. We ũtangĩhota mũno makĩria, kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kũhũthĩra 1.1 na no akĩamũkĩre 200,000. Na nĩ wega ngwĩre kũrĩ andũ matarĩ mũnyaka thĩinĩ wa thĩ, na nĩ anageria maũndũ maingĩ, ona rĩu wageria no ikũra. Tiga ũtinda ũkĩgeria ũngĩkorwo nĩ ũraigua ndwĩthukagia ndũrĩ mũnyaka, no wĩre mũndũ ũmwe wanyu wa mbarĩ cianyu akorwo akĩgeria, na hihi ahota gũkorwo akĩamũkĩra mbia ici tũraria wa 1.1 kana 200,000. Star 236 star 2 hash. No tũrathiĩ na mbere, na andũ nĩ akenu mũno mũno nĩ ndeto ĩno ya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maranjĩra nĩ hinya mũno kũgĩa na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa Kenya, ndikiũĩ kana ũrĩa makĩendaga, tondũ no nĩ wakiuga gũtirĩ mũcemanio ngĩtwo. Nĩ mũndũ ũcenjagia thĩ yake. Ũguo mũndũ ũcio rũga gũtingĩhoteka rĩ, arauga we mwene ndangĩhota, tondũ kaya angĩhotera ũngĩ mwarimũ mũcwe. Nuko nona tumaheni twakwĩruta ho nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki. Twanjia kwaria ũhoro ũyũ no kinyĩru rĩ, ngũgĩkwĩra atĩ ũthũngĩri wanjagia na tũndũ tũrĩa tũnini, kwĩhokeka na tũndũ tũnini, kwĩhokeka na tũndũ tũnini mwarimũ mũcwe nginya ta mathaa. Yes. Kwĩrana na mũndũ tũcemanie thaa cigana ona ũgakora mũndũ ũcio nĩ akinyĩte kũiga mathaa. Akĩrĩ ũthũngĩru, nĩ ũrũngĩrĩru mwarimũ mũcwe, tũmaũndũ tũu tũnini. Kwĩra mũndũ ũhoro wa mwarimũ mũcwe, niĩ nĩ njereirwo nĩ gũkĩra. Kana niĩ nĩ njereirwo nĩ ndiganĩirwo nĩ tũgũcemanagia. Yes. Nĩ wega kwĩhokeka na tũndũ tũu tũnini, nĩho ũthũngĩru wanjagia. Ndwanjagia na iũndũ icio nene, wanjagia na tũndũ tũnini. Yes. Na ũthũngĩru mwarimũ mũcwe nĩ kĩndũ tũngĩthomithia ciana mĩciĩ. Kũruta mwana kwaria ũhoro wa ma na kwĩhokeka. Yes. Nona? No rĩu rĩ, waganu mũingĩ mwarimũ mũcwe rĩ, andũ makoragwo naguo rĩ, ũkoragwo wĩ home grown. Nĩ homeborn wanjagia mĩciĩ. Tondũ mwana ũngĩ aiyĩirwo kĩgeranio, nĩ nama piũ nĩ kũiyĩrwo aiyĩirwo kĩgeranio, akĩgĩa agĩthiĩ gũthomera ũndagĩtarĩ, agĩthiĩ gũthomera wĩra wa mĩako. Nĩoĩ piũ ona meciria make Ngai ndamwambĩte me mawĩra ũcio. Aiyĩrwo kĩgeranio mwarimũ mũcwe. Mwana ũcio aninĩrwo wĩkindĩru. Aiyĩrwo kĩgeranio nĩgetha agathomere cukuru njega. Aninĩrwo ũigĩrĩrĩki tondũ nĩ amenya kũiya ti kũru. Yes. Ciana ingĩ nginya nĩ ciĩragwo nĩ nyina ikaiye kĩndũ gĩa ithe, and vice versa. Ikaiye kĩndũ gĩa ithe. Ũrũngĩrĩru wanjagia na tũndũ tũrĩa tũnini, kwĩhokeka na tũndũ tũnini. Mwana athiĩ atigia cĩnji, acokia akerwo akuga nĩ ndacokia ciringi 10, akerwo cigĩrĩre harĩa ndũĩ-inĩ harĩa tũigaga. Nĩgetha mwana ũcio mwarimũ mũcwe rĩ, ndarĩmenyaga cĩnji yothe nĩ kũrĩa mũndũ arĩaga. Tondũ rĩrĩa agathiĩ na ngiri ahũthĩre 200 arĩa 8 rĩ, na nĩ wamwĩrire nĩ wacokia cĩnji ndũkĩrĩe. Nona nĩwe wamũthomithia. Waganu mũingĩ mwarimũ mũcwe andũ mathomithagĩrio mĩciĩ. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwana thambagia thani, agĩthambia thani thabuni ĩkamunyoka ĩkagwa ĩgakua.
ona oka era nyina thani nä kuire akahårwo waninä mwana å cio å thå ngä ru mwana å cio gå kwä raga thani nä kuire tondå nä mwä kindä ru ndarä arathå ka ngoro na meciria wamå hå ra wamwä kä ra wogogi thä iniä wake atä kaba itangiugire nä ingä å ragira thani ä no ndä mä kä re kä ratathi ndä mä ikie dustbin-inä ndingä ahå nä wathomithia mwana å cio waganu no ta rä u å igä rä rä ki tondå ndä kä rä naguo na rä ngä hihi ndanakorwo ũtagacä rä te na njä ra njega ngå ririkana hä ndä ndekä te å guo nä wakorire tawa wa ngirathi ona nä ndä ona må ciä nditete nä ona thitobu ä rä ya kå huhä ra å na tawa å rä a wa karabai twahuhä raga na wainainia rå tambä rå gaitä ka nä ndå ragia gå tirä ihä tia rä arä inene ta kå raga tawa wa ngirathi ta kå raga ngirathi ya tawa nä å ngä agerirwo ngero hä ndä mwe ngirathi ä gä kua kana ngä å raga kä mahä tia wambatä tie rä ngä rå tambä må no ä gä kua na tondå nä ndamenyire nä gå gå thå ka rä twä riko rä tondå gwitå kwarä riko na nyåmba yani riko no rä o rä arä gå tiarä nyåmba nene rä u na harä a thä inä rä ngä menya no kinya ingä cora rä u hau nä ho ndä rakwä ra twä riko ngä å ria nä kä kä u ndaigua kä agamba ka kä må nyaka nake må thä akiuga nake nä aigua na gä thä horo ndå wagä thira rä u ngä thiä nä ngirathi yakua nake nä wamenya nä aåkonbamä te onake nä aigua kä ndå kä agamba ka rä u korwo gå tiarä na thä na nä ingä akiuga ngirathi nä gä kuire rä u nä hå thä re å gä harä a nä getha reke twarie å må thä tå tiraria å horo wa å gä tå rahå thä ra wagi yani wa å rå ngä rä ru ngä hå thä ra wagi wa å rå ngä rä ru wanjagä ria tå twä ranire nawe atä rä rä å rå ngä rä ru wanjagia na honesty å horo wa ma nona that openness nä ho å rå ngä rä ru wambagä rä ria na rä u gå cora kå guo roiga mwarimå må cio rä nä kuo gå thå kä tie maå ndå maingä thä inä wa bå rå ri å yå thä inä wa mä tå rä re ya andå aingä nä kä o kwagä te å rå ngä rä ru å cio ndakwä rire kä mwana tå ikaraga nakä o kä a my sister gä okaga gå cera gwa cowe igä kä njeragä ra rä mwe gä okarä gwitå nä kwarä riko na nyå mba nene iria tåigaga nyå mba nene thä inä wa ndiro gä tå mo nyå mba nene gä thiä kä gä ra iria gä å ke kä rehe riko tå ruge cai na no menye nä iria tå kamä te ng'ombe John witå agä ra iria rä etagwo kä ragå agä ra iria kä ragå okire anyitä te iria å guo na moko merä rä agä ciria akunde ikai agitobokia muniuru agigikundira iria riu very unfortunately hau akundiriire ri hari na kirimo gikiehera iria rigitigwo riu rina no na kirimo ria gispreadaga rina karima arafu ri very unfortunately iria riu rigicora guku miromo tondu anyitite na moko guo ndangihota kwihura ona ngihura na ruthingo ndangihura wega agioka agitonya atonya rugama haria riko ri kiona ni mami uri hana ngirwa atiriri thiugire John rugama hau na iria riu agikirugama niki rugama hau ngirwo gira gicicio gwaku ni gutiga gicicio ni undu wa kuha kiremba ngithie ngigira gicicio ngicururia ngiuka nakio ngirwo muonie ngimuonia tutiranyitĩka nĩ gũtheka ndakĩmuonia rĩ na iria rĩroneka karima haha rĩ akĩrwo no noguo weka iria rĩu rĩ no na hau ũrũgamĩte ũnyue rĩothe rĩu rĩkĩnguire warĩ ũhoro mũritũ mũno akĩnyua iria rĩu rĩothe na thaburia o ũguo anyitĩte anyue rĩothe na thaburia na hau nä ekirwo wega nä å ndå wa kwaga å igä rä rä ki nä kä gä atå ma må ndå å må thä mwarimå må cio rä nä andå igana mahunyä rä ire maå ndå å guo ndå konio John wakundä rä ra iria å guo nä guo andå aingä mathå kä tie maå ndå thä inä wa må huro wa riåa må ndå å tarä kä ndå angä nä o mwarimå må cio ehokerwo akinyie kå rä a gå twaraga atahunyä rä ire ndangä kinyia må gate atathegenyete migate mingi urona guku ikiri mithegenye andu ingi magithegenyeirwo muturire ni andu ari angi ni undu wa kwaga uigiririki ona riria migate itarengagwo ciraici ri itakiukana riu andu ni marutaga twiri ukanyitithania ri ukiri hindi wona mundu ni aingagira haria akarutaga ya thiini kiari murio muno it was very sweet riu mwarimu mucio wei
mathaa maitũ nĩ mathiĩte wega na ũmũthĩ twaririkania andũ ũhoro wa bata wa gũkorwo na ũigĩrĩrĩki. Yes. Kũrĩa Eldoret ndĩramenyithio nĩ MC Majipia atĩ manĩrĩirie Inooro kũrĩa Eldoret. Ndirango wa Famco atinda gũkũ arauga nĩ mwega. Simon Yeri Muru ndona jamba itagwo Paul K nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Idi. Yes. Atũthikĩrĩirie mũno. Joshua wa Elijah onake nĩ mũkenu. Arauga thaburi 119 yuga gũkena nĩ arĩa matũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Na akauga ũgeithio mũno. Thengio mũno Joshua. Dr. Kamau Araneti nĩ mũkenu. Ona wa Padra muona gũkũ Maritha wa Elijah. Arauga sasa twina mwanake witũ tukamũhurũkia wake tukamũhurũkia mweri 4 kũrĩa Tandare. Pole mũno Maritha ndonakiuge etagwo atia Paul he jamba mũrata witũ na ribari wĩtagwo Paul wa harĩa Evergreen. Arauga thikĩrĩirie mũno na tafadhali nĩ njega na ateithĩrie mwarimũ mũcio. Secretary General wĩtagwo Shadrack Buto Reverend nĩ mũkeni mũno ona kĩgocia ranjĩra thai mũthuri thai mũthuri. Mwĩki kũrĩa kwa Maina wa Magũrũ arauga manĩrĩirie mũno. Ticha Danu wa Utawara ndakuona mena mũgo wa Bidan. Shebesh aranjĩra ngũgeithie mũno na tũhe pole mũtangathi ũcio witũ wa kũrĩa Naivasha. Margaret Cherry wa APCA kũrĩa Laikipia nĩ mũkenu na arĩa othe maratũthikĩrĩria tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ndona mũthuri wĩtagwo Kĩhoi arauga show nĩ njega na nĩ thaka. Mũhunjia wĩtagwo Reverend Stephen Kamau wa mũhunjia ndakuona. Mary Nyambura wa Norman I can see you. Milka wa JP nĩ ndakuona na andũ aingĩ nginya kuria wa JK Stationers. Dakayo Kifia aranjĩra heane pole kũrĩ famĩlĩ ya Tafitha kana mama Naomi wa Nakuru na agathikwo mũthenya wa Mande Kĩangarĩ Gĩthumu. Nĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina na Bithweli Noah Foro. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo. Harrison nĩ ndakuona na ũthanu waku nĩ njũĩ no ũrabanga no tũgoka wa Ngũi wa Gakuru. Reverend Peter Wambere na arĩa othe arĩa matũthikĩrĩirie na arĩa matũma ndũmĩrĩri nginya mũthuri wĩtagwo Wanjambi Wanjambi ndakuona. Ũyũ nĩ mũthuri wa Rũhĩa ainaga na Rũhĩa Group. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwarimũ mũcio bata wa ũthũngĩru nĩ ũrĩkũ? Maũndũ maya tũraria rĩ mena kĩene kĩrĩkũ? Tondũ nĩ waigua nginya mũndũ ũrauga ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. No nĩ waigua Ngai akĩrutĩra Ayubu ũira tondũ ũndũ ũcio no ũhotekeke. In fact ndĩrakorire thĩinĩ wa mabuku ma thimo nyingĩ mũno nĩ ciarĩtio ũhoro wa mũndũ ũcio wĩna ũrũngĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ ũndũ ũcio rĩ hakĩrĩ bata mũnene mũno wa mũndũ gũkorwo ena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ wa mbere umithio wa mbere mwarimũ mũcio nĩ atĩ mũndũ wothe wĩ ũigĩrĩrĩki nĩ mũndũ wĩ thayũ. Tondũ mũndũ wĩ ũigĩrĩrĩki mwarimũ mũcio ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ oete na wara ũguo ndarĩ mũndũ aretigĩra ndakamũrandũre. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega mwarimũ mũcio ta mũndũ wĩ thayũ. Ndikanuonaga thikũ ici nginya hunjia mathiaga na bodyguard. Mũhunjia ena mũcinga wa mbere we mwene na arangĩrĩtwo nĩ arũmĩana mena maitho mairũ na thuti njirũ. Ũkeyũria arangĩrĩtwo against who? Mũndũ hunjagia tu kiugo kĩa Ngai rĩ arangĩrĩtwo against who? Nĩ nyonaga kĩũndũ kĩu no ndĩũraga. Ti ũhoro wa rĩtwa inene mwarimũ mũcio tondũ wa rĩrĩ nĩ kũhahũra tondũ wa rĩrĩ mwarimũ mũcio ona hunjia ingĩ matakĩũĩkaine ta mwarimũ mũcio. Hunjia ingĩ matuĩkaine ta mwarimũ mũcio kana ta Benjamin Wangari kana ta Jeff Kuria kana Nyox kana Fidelis. Fidelis kũgweta ũguo mbere andũ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a ũiguaga atumia moiga ngemi tondũ nĩ mamũĩ. No Fidelis ndathiaga na bodyguard ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ aiyĩte. Nĩguo ũguo matithiaga na bodyguard nĩ ũndũ wa rĩtwa kũneneha. Tondũ aingĩ nĩ moyaga indo cia andũ na njĩra cia wara. Ũkamũtwarĩra ngari amĩhoere atĩ nĩgetha ĩrathimwo nĩ ndungata ya Ngai. Gũgatuĩka Ngai oiga ngari ĩno mĩhothe kwĩ ndungata ya Ngai. Ũmĩhothe kwĩ ndungata ya Ngai. Kwaga ũguo nĩ ũgũkua. Rĩu ciana nacio harĩa mũndũ ũcio akagurumũkĩra aririkane nĩ ngari atunyirwo gũtirĩ Ngai warĩtie. Akagera njĩra ciothe cia kũgeria gũkinyĩra ngari yake. Ona ciana ciake itigũkĩgera njĩra ĩyo. Oh yes. Ona nyũmba ndakĩiguire mũndũ wetĩte mũtungatĩri amũhoere nyũmba akaka mũciĩ. Rĩrĩa mathire kũhoya gũkĩario mũno gũtuĩka Ngai arauga nyũmba ĩyo ĩnengerwo ndungata ya Ngai. Yo ikarage kuo. Jehova ikarage kuo. Ũgakaka mũciĩ ũgeta mũtungatĩri akũhoere mwarimũ mũciĩ agagũtunya akwerekeirie kĩrĩkanĩro ta mũcinga. Nawe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ndio andũ metigĩra gũkua mendaga gũtũra thĩ ĩno magĩka atĩa nayo na gũtirĩ mũndũ ũmĩtũraga.
Andũ aya othe tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ atigaire. O tiga arĩa mathire na mwĩrĩ nĩ atigaire. Andũ aya othe tũthomaga ũhoro wa kĩrĩkanĩro-inĩ gũtirĩ ũtũraga muoyo nĩ atigaire. Yes. No andũ mahenagio na gĩkuũ. Mwarimũ mũcio nĩ anabii a maheni. Mama mwarimũ mũcio wa Kanoro University na your marriage. Ũgacemania na mũnabii wa maheni agakwĩra mũtumia ũcio waku tiwe Ngai akũhete. Mũndũ ũcio no ndĩmũgere ngero. Ndareke kwĩra mwarimũ mũcio kwanja atumia mahenagio tondũ rĩngĩ gũthiĩ gũcaria ũteithio hĩndĩ ĩyo mahĩtanĩtie na mũthuri. No andũ nĩ mahĩtanagia thĩinĩ wa kĩhiko. Mathano merĩ matiaga gũkong'orania. Mũtumia hĩndĩ ĩyo mũhĩtanĩtie agacemania na mũnabii agĩetha kĩande gĩa kũrĩrĩra. Agĩetha ũteithio kuma he Jehova. Agathiĩ kwĩ mũnabii wa maheni. Akerwa ũyũ rĩ ona arakũgiĩra kena tiwe mũthuri ũrĩa Ngai agũthondekeire. Mũtumia wĩna ciana 4. Aigua ũyũ na tiwe Ngai amũthondekeire. Aiguaga rĩu ũyũ nĩ Ngai warĩtie. Arikana ũrĩa mũnyamaranĩtie. Akamuma thutha. Ũkaigua mũtumia nĩ ũrĩte. Ũkaiguaga aronwo na mũnabii na gũkũ Gĩthũrai. Koguo na hunjia nĩ maga ũigĩrĩrĩki. Ngĩkwĩrire harĩa mũndũ ũcio akagurumũka amenye nĩ ahenirio. Ndarĩ ngero atangĩgera mũndũ ũcio. Tondũ mũndũ nĩ agurumũkaga toro. By the way. Akagurumũka toro akaririkana nyũmba yathire atĩa. Ndanianire nyũmba yakwa atĩa. Ngari yakwa ndanianire. Niĩ njũĩ mũndũ waneanire Prado njerũ athiĩte kũhoerwo. Ngai akĩaria akiuge wagĩrĩirwo gũthiĩ na ndungata. Nawe wanengera ndungata nĩ kũheo ngari ingĩ igĩrĩ ta ici. Maheni athiaga magũrũ. Icio igĩrĩ ereirwo ndarĩ aciona. No agagacitwarithia matu-inĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩkĩo ũrakora mwarimũ mũcio andũ aingĩ nĩ magĩte ũigĩrĩrĩki. Integrity. Ũigĩrĩrĩki makaga integrity na njĩra ciothe. Nginya hunjia. Andũ nginya hunjia. Tondũ rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ ahunjie maheni. Nĩ kĩratũma andũ mahunjie ũhoro wa mbia, kũruta mbia ta Ngai arĩ o mbia theri. Hĩndĩ ya Jesu arĩ gũkũ rĩ na nĩwe mũhunjia ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ kwathire kũhenia andũ na mbia nĩgetha ndetirie mũndũ kĩndũ. In fact ona akĩrĩ kũruta arutire rĩrĩa etirio igoti agĩtũmana gũthiĩ gũkanyitwo thamaki atĩ thamaki ĩrĩa mũrĩnyita mũmĩhingũre kanua mbeca iria mũkuona mũnengerana cia igoti. Nĩ kũruta arutire igoti. Na rĩu kũhanĩte kanitha tarĩ ũhoro tu wa mbia andũ marute mbia. Nginya nĩ kũruta gũkũ marerwo waruta o ũrĩa ũkũruta noguo ũgũtonga. Mũtumia aratwarire akahoerwo mũcara wake wa mbere. Ngai arathana wothe ũtigwo nyũmba ya Ngai. Atĩ nĩ magetha ma mbere. Nĩ Jehova. Nĩ magetha ma mbere. Wĩtagwo mũro wa mbere. Rĩu andũ no nginya magĩe na ũgĩ mwarimũ mũcio tondũ na mũhunjia wanyu no akorwo mũkora. Atarĩ na integrity. Ũrahũthĩra kiugo kĩa Ngai gwĩtongia. Atarĩ na ũigĩrĩrĩki. Yes, atarĩ na ũigĩrĩrĩki. Na menya ndĩrarĩ ũhoro wa hunjia ndĩ ũmwe wao. Njĩtagwo Reverend Zachary Wandaro. Mwathani arogocwo. Yes. No mwarimũ nĩ njiguaga ruo mũno ngĩona andũ magĩtunywo indo ciao nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ na angĩ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai na njĩra ya ũrimũ. He kĩhunjio hunjagia gĩtagwo Understanding the Kingdom of God. Na ndũrĩkĩre haha. Nĩgetha mwarimũ mũcio wĩmenye ũrĩa Ngai akuonaga makĩria ma ũrĩa wĩragwo rĩ we na Ngai mwĩtainwo atĩa. Wona twarĩkia rĩu ndũmĩrĩri ĩno ya ũigĩrĩrĩki no ngoe gũthĩ ciumia ithatũ rĩ. Yes. Ndũkĩna rĩu kĩu kĩa kũnyita. By the way, understanding the tondũ na kũrĩa hunjia ndanaigua. Yes. Nginya mũndũ nĩ akũrutwo nguo athambio. Kũigua kana tukona mavideo. Agĩthambagio nginya na athambio rĩngĩ mbere ya andũ. Ũgũrũki mwarimũ mũcio mũngĩkorwo mũhunjagĩrio nĩ mũhunjia mũgũrũki na mũtiũĩ. Kana mũnyui wa bangi na ndawa cia kũrebia na mũtimenyaga. Atakĩrĩ andũ arĩa mathiomaga thiomi ciumĩte kwĩ Ngai. Yes. Rĩu no nginya andũ magĩe na ũgĩ tondũ ũigĩrĩrĩki nĩ mwagu maũndũ-inĩ maingĩ. Na ũtũmĩte andũ aingĩ mũno matonye mathĩna-inĩ ma mĩthemba mwanya. Nĩkĩo tũraria maũndũ maya ma ũigĩrĩrĩki mwarimũ mũcio. Nĩgetha no ũkĩrũmĩrĩra mũndũ atĩ ta mũtungatĩri ũgakorwo mũthimĩte ũkaigua ũigĩrĩrĩki wake nĩ ũkinyanĩire. Tiga kũrũmĩrĩra mũndũ o ũguo ta ng'ondu ĩrathiĩ gũthĩnjwo. Tondũ no nginya ũthime ũigĩrĩrĩki wa mũndũ nĩgetha mũhote gũtwarana. Rĩu rĩ nĩ tũgagĩthiĩ na mbere no rĩu kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ Valentine's Day. Yes. Na wa mbere niĩ nĩ njĩtĩtwo mweri 13
that is Friday evening ngathi kuhunjiria atumia mena mathondekete Valentine dinner pre-Valentine haria PCA Kid Pharmaco niho ngathie kumariria uhoro wa wendo na nitukaria muno uhoro ucio mweri 14 ngakorwo handu hetagwo Silver Luna Gardens haria Juja Silver Luna niho naho ngakorwo ngiariria ndutha 8 uhoro wa wendo na njire athuri please tige gutwika STJ umagaria mutumia muthenya ucio thio mugurire kindu niguo na watumia metikire guikara tandu mangigurirwo kindu tondu muthenya ucio niwa wapenda nao ndirikanaga hindi imwe riria kwambiririe kwendio mahua guko Nairobi ndagurire Jay-Z kahua ngigekira igoti ria ati ngamuhe surprise ndakonire thutha wa wiki 3 tondu tikiuru ndakimenyerete ndacokera igoti riu ri haria ndathire kurikira ngigwa rina kindu thiini kindu kamute karagutheca ikora rina kahua na chocolate yariganire hau tondu tikiuru twamenyerete no riu ni twamenyerire na wendo wagirire kuonanio every day to muthenya wa Valentine na nindakena muno mwarimu mucio tondu wa ndeto icio twaria uhoro wa uigiririki na githungu it is integrity na ni wega ringi ugikimatariria umatariria ati mu America ni endete muno mahua na nake mundu wa guku Kenya ni endete muno M-Pesa kana mahua makunje no makoro mari mbia ona Central Bank ni ramenya uguo na ni raugire andu matigeke uguo gwiciona ni ta watho kuria tukambia ni ithukaga ni itarukaga narua he mutumia witagwo Mary Ann akoragwo kuria Rungai aranjira matuthikiririe na mami wao na mamu wao ni mutumia munata wakwa muno na riu mwarimu mucio unjitikirie na gitio kinene tondu ona eno ona uria mathaa matutwara niguo ni thasi tuniciathira ni akagira ni mukenu muno ndona mutumia witagwo Esther Wanjiku wa Douglas Mwangi ndakuona nyina Shiro na ni akenete muno na ni akenio ni John ucio wakundireire iria na ukorwo nake na kundirira twaria uhoro wa uthungiru kana integrity na tukirikia njokere mwarimu mucio uria twauga ati integrity it is the quality of being honest and having strong moral principles niguo mundu wina maundu mega maurungiriru mauturo ucio niwe mundu uria mwega na mundu angigarurira mwarimu mucio it starts with me and you we wagarurira uikare na uthungiru ni ugutuma mundu ucio ungi nake agarurire noguo niguo gucenjagia muthenya wa rucio ngathoma kanitha witu wi haria Kingero haria Kamuteini niguo he kanitha witu wi hau thiini witagwo AHGCC Kabete itura riu mawitaga Garu nikuo ngathoma muthenya wa rucio na andu itura riu muke hau hetagwo Kamuteini hau thiini kanitha wa Kurino wi hau niho riu ngahunjia rucio ni wega wauga Saturday tukamba kuruga ndeto eno tuingire wenda tucoke ningi tucokerere ni wega muno riu cihandite wega thaa 3 ni wene werakinya tuma na Wandaro wa mbere ni muhunjia ningi ni mutarani na ni waigua no akiri ngobia ingi na no mukurino riu ni hindi cihanda wega thaa 3 ni kuga atiriri ni ndagika 55 bururi wa mbeo rugame njitanire 1.1 million no riri uyu ni Fidelis Wang'ang'a uratuthomera mohoro akirikia guikurukia bida mohoro ni mathira turia njiteire ndereva wa nduthi ni gwitira mundu mona ni ndenda kumenya agukorwa riu oya thimu yaku uthie hare star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wahota ukorwo riu ni hindi ukwihotanira 1.1 million na ciothe ngwitanira bururi wothe wa Kenya ukiguaga Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Abunge na muingi gutugiria itua ria igoti riria rirahotomirie guteanirio gwa kigina kia NGCDF arimi a kahua Kirinyaga kuorota thirikari ni kwaga kumagitira kumana na dawa njuru cia tutambi iria irathukia urimi wao na uteti wa kaunti ya Naikuru kuoya mwerekera wa unduriri
ugicambicura thiriti ya tongoria. Unasema UDA kwanza, tutami ngoje baadaye kidogo. We won by a margin of 200,000. This election we must win by a margin of 2 to 3 million. Kazi yao ni matusi na kelele. Si kweli? Na wanataka watuletee watu ambao wataenda miaka ingine 10. Mangiuga manine kigena kiu gia CDF. Kira giteithagiria masukuru na ambasari. Matweke sukuru thirikari etweke sukuru cia ni ikathomaga free. Tungiboya aria maracirugamirira macirutithie wira uria mwagirire. Ndiria ndathire guceha kahwa. Ngui ni anyumire na thutha ikinuma gikere. Ria anumire. Ndiatiganire nani no yenda kundia. Yenda kuhara gukuthio. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Akenya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩragarũrĩire itua rĩa igoti nene rĩrĩa rĩateanĩirie kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Na arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩmateithĩrĩirie harĩ gĩthomo na tabarĩra ingĩ matũra-inĩ. Igoti nene rĩateanĩirie kĩgĩna gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2024 rĩkiuga kĩombirwo mũgarũ na watho na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga Wokiri Gĩcimo Gĩthĩnji nĩ ũmwe wa arĩa matwarire ndereti ya kũgathĩka kĩgĩna gĩkĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, akiuga rĩu tabarĩra cia matũra nĩ igũkinyanĩra wega. Ona kũrĩ ũguo arĩa mahandĩte cira ũyũ maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru rĩa Supreme gũkinyĩra kĩhoto. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. CDF ni ratũteithia tũtengĩenda ithire igatwakĩra police post na maũndũ maingĩ mũno. Ndĩngĩenda mbia cia CDF itũre nĩ ũndũ nĩ tũtethetie mũno gwaka macukuru. Nĩ Akenya bũrũri-inĩ marĩa makoretwo magĩtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gĩkoretwo gĩkĩmateithia kuma tarĩki 20 mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ wa 2024 rĩrĩa igoti rĩnene rĩakorwo rĩgĩtua na kuga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩramatwo nĩ mũmbunge. Irathi kuma CDF yoka cukuru nĩ icenjetie, bursaries nĩ tũkoretwo tũgĩciona igakorwo iku thĩinĩ wa macukuru maitũ. Nĩ tuonete maobici ma assistant chief na administration yonde magĩkorwo magĩcenjia kuma mbere twaikorete tene. Mũthenya wa igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩakorwo rĩkĩhe mũmbunge binya wa kũramata mbeca cia ũkũria wa matũra. Ithagĩrĩria mũno thĩinĩ wa constituency, ciana nĩ irathoma na bursary, police station nĩ irako, ona kwa cibo gũgĩako. Mangiuga manine kĩgĩna kĩu gĩa CDF kĩrĩa gĩteithagĩrĩria macukuru na bursary. Matweke cukuru thirikari etweke cukuru ciana ikathomaga free. Mbeca cia CDF wĩra wacio nĩ ũrĩhĩra ciana bursary, gũthondeka thukuru. Mbeca ciagĩrĩirwo nĩ tũrekererio citũtungate na ũhoro wacio no matũreheire nĩ ya gũtũhinyĩrĩria andũ marakwĩra mathibitarĩ. Gũthondeka macukuru kuria cioro citagĩrĩire makathondeka. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Wokiri Gĩcimo Gĩthĩnji nĩ ugĩte mbeca ici nĩ igũkorwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene, gũkũ naguo mũingĩ ũkĩũria ambunge gũkorwo makĩramata mbeca ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No njuge nĩ ũbotani kũrĩ mũingĩ wa Kenya tondũ kĩgĩna kĩa NGCDF rĩu nĩ kũronekanire atĩ gĩtithiĩte mũgarũ na katiba ya Kenya na nĩ gĩkũthiĩ na mbere rĩu gũteithia Akenya mwena-inĩ wa bursary na mwena-inĩ wa development nginya cia mathukuru na development iria ingĩ ciothe kĩgĩna kĩu gĩkaga, tondũ ũcio nĩ mũrigo mũkenya akorwa ebererua. Na tũngĩthiũrũka Gĩcũgũ ngĩona ũrĩa bursary irakoretwo kana ikĩũrio nĩ andũ a Gĩcũgũ na nginya kũbingũra development iria ciĩkĩtwo nĩ NGCDF. Koguo gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra tũkĩnyitanagĩra na mbunge arĩa angĩ nĩgetha kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩgĩkĩrwa thĩinĩ wa katiba gĩtũre gĩteithagia Akenya. Na itua rĩu rĩa igoti no tuge nĩ rĩega, no nacio mbeca ciarekererio MP macitũmĩre wega. Tũngĩboya arĩa maraciĩrũgamĩrĩra macirutithie wĩra ũrĩa mwagĩrĩire. Kĩriboti nĩ FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũrike ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa nowe ningĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na nĩ ũndũ arakinyanĩria na njĩra ya gũkindĩra itugĩ cia kĩama kĩu matũra-inĩ kũrĩa akoretwo akĩgomithania arũmĩrĩri a kĩama hamwe na arĩa maranyotera iturwa na tigiti wa kĩama kĩu. Ĩndĩ aroria maũndũ ma ũteti makinyĩrĩirie kuga no tene harĩ kwarĩra ndama ici amu kĩhuhũkanio gĩa ũteti matukũ-inĩ mokĩte kĩaya gũtharũria ndama cia kĩama gĩkĩ.
mwandiki witũ Sam Njuguna agĩtarĩria. Tunasema UDA kwanza, tutamingoje baadaye kidogo. Harambee! Harambee! UDA! Thikũ 549 mbere ya ithurano cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũkĩte, gĩtama kĩrathiĩ na mbere na kwarĩrwo o gũkĩire gũtukire. Onyesha rais alama. O mwahũ wa kĩũteti ũkĩarĩra ndama ciaguo gũtigĩrĩra nĩ maciarĩra wega nĩguo gũkahotana gĩthurano-inĩ kĩu. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kwarĩra ndama ici. Njĩra ĩmwe arĩ nĩ kũgacĩrithia ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ gĩake makĩria matũũra-inĩ. The last election we won by a margin of 200,000. This election we must win by a margin of 2 to 3 million. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, Ruto nĩ aragomithanĩtie ahĩtahĩtanĩri a iturwa itiganĩte na tigiti wa UDA thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Muoroto arĩ nĩ gũthima ũritũ na ũnyiti mbaru wa kĩama gĩake. Nominations must be free, fair, credible, democratic. We have what it takes, not just to win the next election, but to win it resoundingly so that we can drive our transformation agenda into the future. Mũtongoria wa bũrũri hamwe na thiriti yake makiuga itacokia rĩrĩ no rĩo rĩkamahotithia kũgĩa na mũthingi mwega wa kwĩhũrĩra ndebe matũũra-inĩ wona firingi ya kampeni cia ithurano cia mwaka ũkĩte yahuhwo. Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Wacha nione salamu ya tutam ya William Ruto jameni. Ataaramu a maũndũ megiĩ ũteti Profesa Gitire Naituli makiuga ũrũmwe wa ngwatanĩro ingĩ cia kĩũteti makĩria ta mwahũ wa mũng'ethanĩro waya gũgatharũria ndama ya President William Ruto na njĩra nene. Mlima ikiweka kura kwa kikapu moja, whoever itawekea huyo ndiye anakuwa rais. Na watu wakiungana sasa waseme wekeeni huyu, hata kama mlima wafuati viongozi this time, saa hii mimi naona watafuata, wataweka hapo na mahali wataweka huyo ndiye atakuwa rais. Na mimi sidhani wataweka mahali ya William Ruto. Hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Rĩu gĩagwetererwo kuona nĩ mwĩgariũrĩre wa ndama ici o ũrĩa matukũ maratirũka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Naguo ũteti ũgwati ũrakuruhanio na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ nĩ wambĩrĩirie kwĩyarĩra kaunti-inĩ ya Naikuru. Gavana Susan Kihika niwe wĩrĩga gũtumũra ndereti ĩno thutha wa kũhithũria kũrĩ na mũcemanio wahanĩkire kiumia gĩthiru itũũra-inĩ rĩa Solai ũrehete hamwe atongoria kuma kaunti-inĩ cia Baringo, Kericho, Bomet na Naikuru. Na nĩ ndeto ĩtumũrĩte mwĩkũanĩro wa atongoria mwena ũcio na gũcambicũra ndũgũ yao ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Mũcemanio ũyũ no ũrĩa watongoretio nĩ seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot rĩu ũcambicũrĩte ndũgũ yake na gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kihika na gũcoka kũmũcakithania na atongoria angĩ kuma gũkũ Naikuru. Hauwezi kuja hapa unaita watu wa kabila moja, mnaenda mnafanya mkutano na hiyo lugha moja, na sisi tukikomea Wamunyoro hata wewe uko the same na Wamunyoro. Wewe umekoroga gavana yako Kericho, usikuje kunikoroga hapa Nakuru. Mama mwingine hapa kazi ni kusema yeye ni mama cohesion na kazi yake ni kuleta division. Kama wewe ni mama county wa Nakuru, ukae chini na watu wote uache ukabila. Turaiga atiriri Aaron ne twage kuona na tondu we majority leader turenda kuria president atiriri president utumite mundu uyu atonyarire koguo turaiga ati okoro cio niguo policy ya thirikari okoro kuu niguo guthie Singapore ndureke tuonanire njira tumenye Singapore iha gatagati-ini kau. Ĩno nĩ ndariri ũgwati ũteti wa ngayũkano ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie atongoria ta mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama kũrota thirikari na njĩra nene gũkũ agĩkũmithia President Ruto nĩ kwaga kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ gũkũmithia thiriti yake arĩa nĩ wacokanĩrĩria mũcemanio ũcio. Wakikuyu ndio walipigia William Ruto kura. Si kweli Wakikuyu walipiga akakuwa president ya Kenya? Ni wakati gani alikuja akuwa president ya Wakalenjin peke yao ndio mwanze kuturingia hapa? Hii maringo enda mwache bwana. Wakikuyu wanimpigia kura. Sasa mimi naambia President William Ruto ambie wakare yake sisi tunamsaidia kufanya kazi mpaka 2027. Lakini ikifika 2027 kuenda mbele, mimi nitakuwa mstari ya mbele.
mbele kufanyia mtu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. We are in united opposition. Kuringana na uria wari mubunge wa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri augite mucemanio wa muthemba uyu wanahanika miaka yana hau kabere na igacungiriria mbara cia kinduriri noguo President William Ruto ndabatie gukirira thiriti yake aria ni wathagania nene ya mucemanio ucio. Andu ana ikuru ni maikirie Ruto kura ni wari na kura nyingi muno niki mambiria guthogothwo mataikariti othe marikanire na macire riu nikuka guthogotha na njira ati andu marutwo Baringo aria angi marutwo Kericho na Bomet aria mekuria Naroko marejiswo Kericho icieri ati nigetha moite kuma iguru nginya thi. Let me tell you, this will not happen and this will never happen in Nakuru County when we are there. It will never happen. Chirioti ni wa one term tandu muru athukia kura cia president gidakira one term na andu maena othe na one term. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nake seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ototsi ni ekirire nganja wiyathi wa kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC. Ototsi augite ruhonge rwa wathani bururi-ini ruroneka kuingiria miri kamiti-ini iyo undu uria ni ugwati hari mehaririria maithurano nene cia mwaka ukite. Ruaroria muikariri giti kamiti-ini iyo Erastus Ethekon ehande wega atekuingirirwo na niguo muingi ugie na mwihoko na kamiti iyo. Lakini jambo la huzuni ni kwamba niliona wale makamishna wa IBC wako ndani ya mkutano na Head of Public Service. Kasema sasa hapo uhuru wa IBC iko wapi? Kama wanaweza kalishwa kwa mkutano na yule Head of Public Service, then iko shida. Kwa hivyo Ethekon ambaye ni chairman wa IBC, tunakuambia kwamba mabadiliko isikwame hapo kwa mkurugenzi mkuu. Tuwe na mabadiliko katika uongozi wa IBC. Tunaona vile jana ambayo ilifanyika kwamba wakati nafasi ya kuweza kuchagua mkurugenzi mpya ilipatikana, waliruka wale manaibu wa kurugenzi, wakaenda wakachagua yule manager wa chini pale. Inoro Roshine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni morotete wendia wa dawa cia kuhuhiriria mimera itari nginyaniru na iria iracoka kurehe mathina hari urimi wao, ugima wa mwiri, undu umwe na maria marigiceirie. Arimi amaugite honge cia thirikari ni ciagite kumagitira kumana na ugwati wa dawa ici uria ningi utumite kahua kamwe kao kuregwo thoko-ini. Na riu arimi amatongoretio ni Alois Muriithi muikariri giti wa Society ya Karithathi na Mugo wa Gikombe marorio ramati wa dawa ici irendio thoko-ini. Wendo wakwa ni national government manyitane na county government mathondeke mugunda munene. Wakwa ni kambuni ya dawa yo ukambira ukabura dawa yaku tugagikiona dawa yo buria rutite wira tondu kindu kia mbere tukoretwo tukienderua thiori ni kuga ati mundu arakwira dawa ni njega no we undu yonerete practical mugunda kana dawa yo ni njega ndo ni tukoretwo na thina muno tondu kambuni cia dawa nacio tikuibura mbana ta murimi ni maratutunya na wara tondu werwa dawa ni njega thiori no practical wathi mugunda kububira dawa igakorwo ati njega koguo turenda matinirue bandu akabura dawa tukagura tukionaga kuria aburite athia gura dawa itakinyanire uria kwagirire murimi nathia athara muno na andu aingi ni mathondekaga dawa ira wamenderia ira twaruta kura kwa kambuni ukona andu amwe ni marathi makagarura makongerana dawa cingi no murimi ndabota kumenya niki aragura to murimi atagionda ndiramenya kana dawa ino ni ndukanie kana ti ndukanie. Pombe haramu ndo tumenyekana ni ndo igekire ku pombe haramu na ni uragaga andu koguo na dawa fake ukimibura tutiwe ni ndo igekiretwo ku thiini wa dawa yo fake koguo nayo no ikunine na nikio muraigwa mirimu ya kansa ingibite ogu no ndu wandu kubura dawa ya itenjega koguo ni turoria thirikari okuri eri igerie na andu ma pest control magarie kugeria gutwerethia ni dawa iriko njega na ni iriko itenjega na macieruta in the market completely. Na muikariri giti wa kambuni ya Kenya Seed wa Ngui wa Ngirishiru arendekithia honge itiganite kunyitanira hari kumurika thina uyu na kwira makinya aria makungia arimi wara. Ni undu very special na ni undu wa bata. In fact guti undu ngoretwo ngiaria muno makiria ya arimi gukorwo me informed kurora agrochemicals iria marabuthira
igakorwa ni ndawa itefeki na ndawa itegũkũrwaria weo na ndawa itegũkũrwaria ona consumer wa kiria ũrakũria sawa sawa bagũkũ mũrĩaga kaũa mũrĩaga manjani negu na mũrĩaga mĩmerere mwĩkaga atĩa mũkũragia negu. So first and foremost wacha tuweke pesa kwa mfuko yetu kabla tuongee mambo ingine. Na riboti yo niwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Geria Rĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũgerie rĩngĩ. Niĩ no nyende ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie no ũgerie rĩngĩ rĩmwe tu na ndũgakĩrie rita rĩmwe. Na njĩra nguhĩ ũgerie rĩngĩ rĩmwe tu na ndũgakĩrie rita rĩngĩ rĩmwe. Ndĩrenda gũkũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ rĩu ndĩrenda gwĩtanĩra ciringi 200 cia kerĩ. No hau tiho ũhoro ũrĩ tondũ thutha wa ndagĩka 38 thutha wa ndagĩka 38 nĩguo ndĩretanĩra ciringi 1.1 million na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie no ũgerie rĩngĩ rĩmwe. Hingai ahota kuuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkũrathima na 1.1 million rĩtũkuhĩrĩirie mũno gũkorwo tũkĩrĩkia changamki ya Krisi. Thimũ yaku ya nĩ *236*2#. Ona ũngĩkorwo ndũkũgeretie rĩu no ũkorwo ũkĩgeria. Ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie rĩmwe no ũgerie rĩngĩ wahota kwamũkĩra mbia. Ndĩrakũhe ũhoro wa ciringi ĩngĩ 1.1 million. Good morning. Nĩ thaa 3:18. Rwĩmbo rwega mũno rũkwĩraga geria rĩngĩ. Ngai ahota gũkũrathima. Rwĩmbo rwĩtagwo Geria Rĩngĩ.
balingate sabe na biso azali. Haleluya. Geria rĩngĩ ketuone kana nĩ Hello. we mwega Niko avyo. niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Halo halo Hello. njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Halo ndĩrenda kwaria na Pius Gadu wa Kamau. Niwe huyu mrai nake. Nĩkĩ ũrakĩhinda kaĩ ũtakũingĩrĩte gwa Changamkia Pius? Hello. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Nikuingĩrĩte. Pius we mwena ũrĩkũ? Ndi mwena wa Marani. Ng'arua. Nĩkĩo ũraikara ũguo ũngĩkoya wĩ harĩa Marangi? Halo? Pius? Hello. Taikara handũ hena netiwaki njega nĩgetha twarangie. Ndeciona nĩ redio aramba kũhingũrĩra. Pius? Hello. Nĩ redio aramba kũhingũrĩra, amba weherere redio nĩwe ndĩrahũrĩra. Nĩndahera. Rĩu wĩ Marangi ha, wĩ wa Ngwacĩ kana wĩkũ? Taũni. Marangi taũni? Ingĩũka hau Marangi rĩ, ngũria kwao. Hello. Ingĩũka Marangi ngũria ũ? Ũkũria Kamau. Kamau? Kamau ũrĩa wĩkaga atĩa? No kũhacu. Rĩu ingĩũka hau taũni-inĩ Kamau akoragwo ha kana ekaga atĩa? O ibarua ciothe iria cioneka. Ũrutaga ibarua ciothe iria cioneka? Kũu kwanyu no kũu Marangi kana kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ? No kũu Marani. Ũtũrĩte kũu Marangi? Hello. Kwanyu no kũu Marangi? Kwoguo nginya batha ũrĩa wakoragwo kuo tene warĩ mũthũngũ nĩ wa mũĩ? Wetagwo James. Father James? Mũndũ warĩ mwega mũno wateithagia andũ hau mũno. Athire kũ by the way tondũ ndamũtigĩte kuo hĩndĩ ĩmwe ndokĩte gwĩcia kwarĩ 207 hau. Father James no atũire. No atũire? Nĩ ndĩũka kũmũgeithia rĩu ndagwĩta tondũ nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia na nĩ ndagũtũmĩra ciringi 200. Kai Inoro rĩrotũra. Ũingĩrire thaa cigana? Halo? Thinacara-inĩ. Thinacara-inĩ? Hello. Yes. Ndacoka ndaingĩra thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ? Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ kana ũmũthĩ nĩguo ugire ũgerie? Hello. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie maita maingĩ. Wanagerangia? Hello. Wanagerangia? Nĩkĩ? Halo? Wanagerangia? Ndanagerangia Mũcwe. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Pius Gadu wa Kamau. Ndũkĩgeithie andũ erĩ kũu Marangi. Ino ngeithirie mũndũ wĩtagwo Kariuki. Twacũraga nake. Na ũngĩ wĩtagwo Sami. Irio rĩhana atĩa kũu, nĩ kwegega kana nĩ kũhiũ makĩria? Mũcwe. Kwaru biũ, nĩ kwaru biũ. Nĩ kũgarie mũno. Nĩ kwaru Mũcwe. No turauga nĩ ihinda rĩa riũa rĩu tũtingĩraumwo Ngai. Tondũ no ihinda rĩa riũa. No nyamũ itikĩanjĩtie gũgĩkĩra kana andũ matianjĩtie gũkĩigĩra? Aca. Mũno nĩ kwahorerire. Nĩ kwahorerire wega Marangi. Nĩ wega mũno. We in fact nĩwe wa mbere mwena ũcio wa Marangi gũkorwo akĩhotana. Thengi mũno. Na ngauna ira nĩ ndĩraiguĩte ndiũ kana harĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gwĩtanĩra ona hau Laikipia. No rĩu we nĩwe wa mbere Laikipia thĩinĩ biũ rĩu kuma. In fact ona Thũbiri ndigwĩcia ndĩndetĩra mũndũ. Kuma Thũbiri nginya Marangi nĩ ta kilomita cigana? Nĩ 10 na kĩndũ? 10 na kĩndũ.
nĩ hega mũno mũndũ ũgwĩtwo Pius. Hello. Wĩ hakuhĩ na mũndũ ũngĩ kana? Ndi hakuhĩ na mũndũ ndamba kuma hanini. Sawa, nĩ wega mũno. Ũcio etagwo Pius Gadu wa Kamau, arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Marang'i na nĩ hasara. Na Marang'i nĩ thĩinĩ, in fact wona wakinya Marang'i nĩguo gũingĩra mũtitũ wĩtagwo wa Cook Garman. Mũtitũ ũcio wa Cook Garman nĩ mũtitũ wanakorwo na iũndũ nyingĩ mũno, ona harĩ hĩndĩ haumĩte mũrũthi no gĩũka no kĩrĩa mũtumia ũmwe na hau. Nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ona hanini, na njĩra nguhĩ rĩu kũu nĩ kũrĩa ũiguaga rĩu kũrĩa Laikipia thĩinĩ biũ, kũrĩa mwena wa Marang'i. Ndũgakĩmake wĩkũ, wahota gũkorwo rĩngĩ hihi onore kũrĩa rĩu kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Kianda sana, ona korwo na kũu Nyamamithi, ona ũkorwo rũgongo kũrĩa Mũrogi na Naikuru kũu, ona we ũkorwo kũrĩa Mũgamba Ciũra, rĩu kũu nĩkuo kũrĩa Kĩrĩnyaga ya thĩinĩ biũ. Ndũkamake tondũ ciatigara ndagĩka 27. Thutha wa ndagĩka 27 rĩu harĩ ũrĩa ũnyite thimũ wega, wamĩnyita wega ũmenye rĩu nĩ gweterera, na nĩ ciringi 1.1 million, milioni 1.1. Haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. Oya thimũ yaku *236 *2# tũkĩaria ũhoro wa 1.1 million. Good morning, njokere rĩngĩ tũraria ũhoro wa 1.1 million. Rwĩtagwo geria rĩngĩ good morning. Nĩ rwĩmbo reke njuge rũngenagia mũno tondũ ona ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩka geria rĩngĩ, o ũrĩa wothe wĩkaga rĩngĩ, ona kũrĩ mũndũ wonaga o ũrĩa wothe wĩkaga to haha na ngagĩkwĩra maũndũ makĩrĩ mega. Good morning, ndĩrenda tũthake rwĩmbo rũu, nĩ ngũrũthakĩte na nĩ ngũrũthaka rĩngĩ, na nĩ hinya mũno kũigua niĩ ngĩcokera rwĩmbo tondũ rwĩmbo rũrũ nĩ rwega. Nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Rachel Gigi, rwĩtagwo Plan A, na igangai akorwo arĩ we Plan A yaku. No mwĩre rĩu tondũ ciatigara ndagĩka 25 nĩ wamũneana akorwo arĩ Plan A. Nawe inongene mũno mũndũ ũngĩnjĩra rĩrĩa neanire Ngai arĩ Plan A. Oya thimũ yake hihinya *236 *2#. Rĩu nĩ amũkĩra ciringi 1.1 million tondũ nĩcio itigaire thutha wa ndagĩka 25. Niĩ no nyende mũno gũgacemania na mũini wa rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Plan A. Ndĩraiguĩte rwĩmbo rũngĩ rwake rwĩtagwo Kiugo Original, no ndathikĩrĩria Plan A, ndĩraigua Plan A nĩ njega makĩria.
final. Dore plani B. Daddy. Give your shamaga wego wakumie dikoima. Ona kongera ihate akabandare para. Nanyende kumenya kule ya gaireko. Datwe kamorugi dikana kotie. Give your shamaga wego wakumie dikoima. Ona kongera ihate akabandare para. Nanyende kumenya kule ya gaireko. Datwe kamorugi dikana kotie. Gai gai ni gwetaga plani nefutaga mafudi negwawe akere. Gai gai ni gwetaga plani nefutaga mafudi negwawe akere. Kori ogera gera ogiuka koteithia. Gotiri ogegera mayo irashego atio. Dumaine dumanune uneheire oteri. Nederona koraya kogemete fio. Kori ogera gera ogiuka koteithia. Gotiri ogegera mayo irashego atio. Dumaine dumanune uneheire oteri. Nederona koraya kogemete fio. Gai gai ni gwetaga plani nefutaga mafudi negwawe akere. Gai gai ni gwetaga plani nefutaga mafudi negwawe akere. Gai gai ni gwetaga plani nefutaga mafudi negwawe akere. Gai gai ni gwetaga plani nefutaga mafudi negwawe akere. Good morning muducio kana muini uyu etagwo Recho Gigi na rwimbo rũrũ rwake rwĩtagwo Plan A, na nĩ ũraigua atĩ Ngai no abute mabundi nginya nĩgetha akorwo akĩyakĩra. Rwimbo rũrũ nĩ rwimbo rũrangenia mũno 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 makĩria. Na rĩu nĩ thaa 3:35 rĩu haha nĩ harĩa ngũthiĩ ngĩkaga countdown na ngũririkanie ndĩtigĩtie hanene changamkia ndĩtigĩtie hanene gũkorwo ĩgĩthira nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithio ndeto ĩno, no rĩu tondũ ciatigara ndagĩka 20 ũmũthĩ no mbeca imwe tu ciatigara ngwĩtanĩra na no kinya na no mũhaka ngorwo ngĩtanĩra ici, na ndĩraria ũhoro wa ciringi 1.1 million. No imagine ngĩgwĩtĩra 1.1 million na ngũririkana mwarimu ũrĩa wahotanire 1.1 last weekend anjĩrire ageretie ithaa rĩrĩ rĩa mũico. Ithaa rĩrĩ nĩ ũkũririkana mwarimu anjĩrire arĩ thukuru fulani na haha mwena wa Limuru ageretie ithaa rĩrĩ. Oro nawe rĩ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgeria. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mahuru na nĩ rũngenagia tondũ no imagine Mahuru rĩrauma handũ na rĩkamenya harĩa Elijah arĩ na rĩkamũtwarĩra, rĩtũmĩtwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Ngai arĩ hinya. Oro nawe no akorwo rĩngĩ hihi nĩ mũnyaka waku ũmũthĩ kana ona ndũrĩ na mũnyaka, nĩ ikũra raithi mũno. Maũndũ nĩ merĩ, ndũhotana ũtageretie, no kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana. No ũkĩre Ngai atũme ihuru rĩkũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Samiro Ngone *236*2# kĩrathimo gĩakwa. By the way, rwĩmbo rũrũ nĩ rũthaka mũno mũno makĩria. Ta rũthikĩrĩrie wega ona ndũgatinde ũkĩgeria, ta rũthikĩrĩrie wega ũigue. Ngai no akũrehere kĩrathimo na njĩra ciothe.
kana roverwo na ihora gutiri ungihota kugiriria tondu na ngegeria raihora no rukaina kirathimo giakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Yes, Ngai no akigere muromo oro wothe ona no akorwo akugera njira ya ya umuthi ona ndari hindi atangikorwo akigera ni thaa ithatũ yatigaria ndagika 19 kuga ati ciatigara ndagika 14 14 minutes guthie ngigutaragira nigetha wamukire ciringi 1.1 million na ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga muthuri wa mbere uria wamukirire auma kuria mwena wa Kirinyaga haria Samson Kona riu uyu nake ni waigua auma kuria mwena wa Oromorang nikuo gwitagwo Marangi ni ukinya haria hetagwo Thubiri uthie na njira iyo i hau ya Arami uthie nginya kuria mwena wa Marangi ngikinya kuo rita ria mbere kwari na thina muru muno in fact niguo ndonire giko kiria kia unyamu utari wona na ndikwenda gucokera tondu na ndingienda kuririkana no riu ri borithi ni ciaingirire kwa hindi ni Micuki wakoragwo wari minister wa internal security gwako na unyamu muru muno no ni gwakirutirwo wira uria kwagiriire ni thaa ithatũ na ndagika 43 ni *236*2# ogoro ni urenda 1.1 million na riu turenda kuigua muthirego one muthirego na muthirego riria wainirwo 1928 niguo atumia matigire kuruithio ugikuyu-ini uyu wetagwo muthirego ni njui ni andu aingi muno manakorwo makienda kuigua muthirego na muthirego ni rwimbo rurangenia muno na mundu kuona Kamau akang'ethe ni amwira rucio agathaka muthirego ruinitwo ni Nyamuga Cultural Troupe gatitari raigua rwimbo rwega ta muthirego na niĩ njohi nĩ njũĩ ti njũru nĩ mũthĩrĩgo
muthirigu ni biu unduire witu nima gutiri undu ungi tungika twina unduire witu nima turi mbere. Good morning. Thaa ithatu riu ina ndagika 47 ngwiria ni countdown ndagika 8 no muhaka na no kinya bururi wothe ukiguaga haha hatiri ati undu urakorwo ukihithwo bururi wothe ukiguaga jitanire 1.1 million hihi iguthie nao etagwo atia aumite ku maya mothe matikiri maho kiugo ni atiriri ni ageretie ona no ugerie ndagika ici turaria nawe wikore riu ni hindi maundu maku maingirana ni *236 *2 hash nanjoi ndere mwarimu na ndi aturaga muhaka rwimbo ruru ndiraruthaka tondu ni auga ati uria ndanyuaga njohi no riri ndiri mwarimu yathura riri ukorwo niwe utaramihũthĩra uria kwagĩrĩire na ndirauga njohi ici dogi ndirauga njohi ya kawaida ta kamurati na ndiri mwarimu ndugatwĩre ati ndũnyuaga kana ũtwĩre njohi nĩ njega kana ũtwĩre nĩ njũru maya mothe ti maho tondu ndiri mwarimu tathikĩrĩria ũigue kũrĩ andũ moĩ maũndũ. Joseph Kamaru na ũgĩthikĩrĩria rũrũ nĩruo rwa mũthia nĩgetha njitanĩre ciringi 1.1 million koguo no ũkĩgerie hihi wahota gwĩkora nĩ wahotana *236 *2 hash na ithuothe twĩtĩkĩre ndĩrĩ mwarimũ. Ũndũ aingĩ kwĩra no wĩtĩkie rwĩmbo rũrũ rwarutĩtwo mwaka wa 1966 rwĩna mĩaka 60 rĩu. na njoi ndiri mwarimu na ndi aturaga muhaka na njoi ndiri mwarimu wa kunywa ni arekwa minywe no riote kunywe tumute kuri utendaga kumiona kana igwe muruki wayo na kuri ungi utangikoma kabendie rwake rwa njora mwithureri ndarigo njohi ndiri mwarimu njohi wakunywa nyanya no riote kwenda nyaikare njohi ndiri mwarimu uguo wakunywa nyanya no riote kwenda nyaikare njohi ndiri mwarimu uka wakunywa nyanya no riote kwenda nyaikare wana gitugu gabara ndereba kinya muriki wana gitugu gabara ndereba kinya muriki muti uyu nduri mwarimu na wona hititie njira muonereria kinye mucie njohi ndiri mwarimu uka wakunywa nyanya no riote kwenda nyaikare njohi ndiri mwarimu uguo wakunywa nyanya no riote kwenda nyaikare njohi ndiri mwarimu njohi wakunywa nyanya no riote kwenda nyaikare wakorwo ta mikundaga ndukarume uria ukuminywa nawe ukomaga kirabu ndukoigio rina munyaka
gĩtũmi ndiarĩ mahĩtia nĩ inyuĩ mwamĩhĩtithirie enjoy ĩrĩ mwarimũ koma akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ ũka akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ ũguo akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare mahĩtia marĩa nyonete nĩ ũrĩa ũcinũraga ũrĩa ũngĩ tubu mahĩtia marĩa nyonete nĩ ũrĩa ũcinũraga ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ wamĩregire Kamaru mũrwa wa Njirũ ndũgĩthiĩ ũkagũre ndege ũguo ĩrĩ mwarimũ akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare ũrĩa ũtamĩturumaga atĩ nĩ akũruma ũrĩa ũngĩ mwanake nĩ ũgũte mũciĩ ũrĩa ũnyuaga karĩo mũthenya wa thigũkũ na andũ maiyũrĩte mũciĩ ndangĩmenya kũrĩa ageni enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare ũrĩa ũnyuaga karĩo mũthenya wa thigũkũ na andũ maiyũrĩte mũciĩ ndangĩmenya kũrĩa ageni kwoguo wona mũndũ tocio nũkoige nĩ rũtũrĩ gwatanyuĩte nĩ mũndũ mwega akũruma mũkirĩrĩ atanyuĩte ndarumanaga enjoy ĩrĩ mwarimũ ũguo akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare enjoy ĩrĩ mwarimũ njohi akunywa na nyena ũrĩa ũtekwenda na ikare rĩu hau mũndũ wothe nĩ etĩkire nĩma ĩno ndĩrĩ mwarimũ kwoguo na wona mũndũ ũranyua tigana nake reke akĩnyue nake ũrĩa ũtaranyua ndũgatũgiage nĩ njũru thĩna wa thũra ũkorwo atĩ wanyua nĩguo ũrarumana rĩu ndĩrenda tuge ngemi tugĩre mũhotani ngemi mũndũ ndĩrahũrĩra ndaigua nĩ ĩrahũrĩra mũndũ ũngĩ ndiũĩ kana nĩ agũkuoya
Oye no toko menywa nake Maya cia ng'ombe nĩ thirĩte Na ngirathi ciakwa nĩ irakuire Kahora mũno kinya Rwenje Nĩnjĩkĩre ngĩnyuage Nyumĩte gwitũ nĩ ũndũ wayo Na tiga iria na thakame ngĩnyuo nĩ athuri Kahora mũno kinya Rwenje Mũndũ ũrĩa ndĩrahũrĩra ndiũĩ nũ araria nake nĩ aikarire mũno rĩu ĩno nĩ ndagĩka ya 4 ngwĩhoka no agũkĩoya no imagine ndĩragwĩtĩra mbia na nĩ thimũ ĩngĩ ũraria nayo Ũyũ nĩ andakaririe rĩu nake arĩtinda agĩkĩaria na thimũ na nĩ ndĩramwĩtĩra mbia mũndũ kuona mũndũ wĩtagwo Ruth Kimwaki ndĩrona yake kĩandĩka Ruth Secretary Sec Engineer amwĩre ambe arenge thimũ ĩyo nĩgetha nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu mwĩre ambe arenge ĩyo nĩgetha twaranĩrie Hello? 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 Nĩ atĩa Ruthu? Hello? Hello? Ruthu? Hello? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngũhũrĩire ndagĩka 5 na no nĩ thimũ ĩngĩ ũraria nayo. Amba ũkĩhorie redio yaku. Hello? Wĩ kũ Ruthu? Wĩ engineer? Nĩ thimũ yaku ĩreĩta Ruth Sec Engineer. Ũkoragwo ũrĩ secretary? Waku? Kanitha wa Furu ya engineer. Nĩkĩo ũretwo Ruth Sec Engineer? Kanitha wa Furu nĩwe ũkoragwo ũrĩ secretary? Na kũu kanitha-inĩ andũ magwĩtaga atĩa? Madam Ruth. Madam Ruth? Kana ũguo Sec. Kana ũguo Sec? Aba ũtige kũmaka wĩna 1.1 million hatirĩ nganja. Ngai ũguo nĩguo ekĩte. Ruth? Ngai nĩguo eka? Nĩ wa magegania na nĩwe ngũtũũrĩra. Rĩu nĩ atĩa nake ũyũ araweka na nĩ tũrenda kũmũmenya wega. Nĩarengeka nĩ kĩhindio kana nĩ akĩhinya handũ. Na ndikũmũtũmĩra mbia ngo tũtikũaria. Ngamũtũmĩra twaria. Hello? Hello? Nĩkĩ ũrakĩrenga thimũ Ruthu?
tikula ndararenga ni kurengeka. Ni kurengeka. Wauga ukoragwo hau engineer. Hello? Hello? Riria utari kanitha-ini ri. Hello? Ndirakuigua. Riria utari kanitha-ini wikaga atia? Riria utari kanitha-ini wikaga atia? Ndikoragwo secretary. Wa kanitha? Wa kanitha. Na koguo tura kanitha-ini throughout? Haya nduri wira ungi? Niguo ngutaga ucio. Woi, ugerithie thaa cigana Ruthu? Thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe-inĩ? Thaa ĩmwe gĩthiko gũthomwo nini. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Ndageretie kĩu kĩngĩ. Gĩkĩ ndũrĩ wageria? Aca ngũgeretie ũmũthĩ. Changamkia ndũrĩ wageria? Woi, kaĩ ũrĩ mũnyaka atĩa ma? Ndũrĩ niĩ ndĩrona tarĩ kũrota ndĩrarota. Niĩ ndĩrona tarĩ kũrota. Harĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe ma? Aca no mũtumia ũngĩ ũgũkĩte kũnjĩra ndĩrahũrĩrwo no nĩ athi. Nĩoka gũkwĩra tondũ ngeretie gũgwetha na ndũroya. Ndũkuoyaga. Ndwaragi na ĩngĩ. Woi, nĩ hĩndĩ wageria rĩa mbere? No changamkia nĩ hĩndĩ ndagerire rĩa mbere. Na rĩu wĩna 1.1? Ngaitamenya nĩ ta kũrota mũico niĩ ndiramenya nĩ atĩa nĩ ta kũrota. Macini ndĩngĩkũrigwo tondũ niĩ ndigĩkũĩ. Na gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩkũĩ. Rĩu rĩ kanitha ĩkoragwo ha nĩũĩ Kanyenye butchery? Kanitha ĩ hakuhĩ na hau kana ĩ ha? Ĩ haha roundabout haha ũrauga ũrerera andũ magĩthiĩ mathiko. Kũrĩa marathiĩ mathiko by the way ma kũrĩa kwa Ani Ngigĩ. Woi, we nĩwe wakĩhotana, geithia andũ erĩ. Ngeithia aciari akwa na arĩa tũciaranĩirwo nao, baba na mami nĩ James Kĩmwaki na my sisters na my brothers. Rĩtwa rĩrĩ Kĩmwaki nĩ ndĩrĩiguĩte kĩhoya. He mwanake wahete mirioni 2. Wĩtagwo Kĩmwaki. Kwanyu nĩ kĩhoya? Aca gwitũ nĩ kĩna ngobu. O hau ũtanakinya Saliti-rĩ kabara ũkũingĩra nako gathiĩte na Mũtamaiyũ. Koguo ndũrĩ handũ ũhutanĩtie na kĩhoya? Kũu nĩ kũrĩ ndĩra citũ no ndĩcitire ndĩra. Haya, rĩu-rĩ nĩ ũrona ta igũgũkwamũra handũ ici rĩu tondũ nĩ ciagĩũka ihinda rĩrĩa Ngai akwendera? Ngai nĩoĩ kũrĩa ndĩrabatara nĩoĩ. Tondũ ũrarĩ na tũmabataro twa naihenya. Ngai agĩkũrathime Ruth. Thengiũ nĩ ndakena mũno na Ngai arathime Inooro. Atũrĩa ambararĩte mũno tondũ nĩwe wanjĩka ũguo. Mũtungatĩri rĩu wa kũu kwanyu etagwo ũ? Etagwo Reverend Dr. Paul Mwaura. Dr. nĩ rĩaho kana nĩ rĩa kĩrĩa? Nĩ rĩa gũthoma. Nĩ rĩa gũthoma? Nĩ gũthoma ti honorari. Reverend Dr. Mwaura? Wamwĩta Reverend Dr. ũ? Paul Mwaura. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Ruth. Na Ngai nĩ akũrathima, reke njuge ona nĩ yakorwo ĩkĩrengeka. Ngai nĩ arathima Ruthu. Ũcio nĩ wa kanitha na nĩ ngũmwarĩria wega nĩgetha Jumatatũ ngakũhe ũhoro makĩria. Rĩu nĩ ndĩrona no mũmaku na rĩngĩ nĩkĩo thimũ ĩrakĩrenga. Good morning. Ona thaa nĩ hetũku no rĩu nĩ ũndũ wa mũhotani hau tũtingĩakĩrũga. Fidelis reke atũthomere mohoro. Inooro Mogene Motare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inooro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morotete wendia wa ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera itarĩ nginyanĩru na iria iracoka kũrehe mathĩna harĩ ũrĩmi wao, ũgima wa mwĩrĩ na marĩa marigicĩirie. Arĩmi aya maugĩte honge cia thirikari nĩ ciagĩte kũmagitĩra kumana na ũgwati wa ndawa ici, ũrĩa ningĩ ũtũmĩte kahũa kamwe kao karegwo thoko-inĩ. Rĩu arĩmi aya matongoretio nĩ Alois Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Society ya Karithathi na Mugo wa Gĩkombe, maroria ũramati wa ndawa iria irendio thoko-inĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ĩgwete. Wendo wakwa ni national government manyitane na county government mathondeke mugunda munene wakwa ni kambuni ya ndawa yoka ukambira ukabura ndawa yaku
tugagikiona ndawa yo buria rutite wira tondu kindu kia mbere tukoretwo tukienderua thiori ni kuga ati mundu arakwira ndawa ni njega no we undu yonerete practical mugunda kana ndawa yo ni njega ni tukoretwo na thina muno tondu kambuni cia ndawa nacio tikuibura mbana ta murimi ni maratutunya na wara tondu werwa ndawa ni njega thiori no practical wathi mugunda kububira ndawa igakorwo ati njega koguo turenda matinirue bandu akabura ndawa tukaguraga tukionaga kuria aburite athi agura ndawa itakinyanire uria kwagirire murimi nathia athara muno na andu aingi ni mathondekaga ndawa ira wamenderia ira twaruta kuria kwa kambuni ukona andu amwe ni marathi makagarura makongera na ndawa cingi no murimi ndabota kumenya niki aragura to murimi atagionda ndiramenya kana ndawa ino ni ndukanie kana ti ndukanie pombe haramu tumenyekana ni ndu igikire ku pombe haramu na ni uragaga andu koguo na ndawa fake ukimibura tutiwe ni ndu igikiritwo ku thiini wa ndawa yo fake koguo nayo no ikunine na nikio muraigwa mirimu ya cancer ingibite ogu no ndu wandu kubura ndawa ira itenjega koguo ni turoria thirikari okuria ri igerie na andu ma pest control magarie kugeria gutwereithia ni ndawa iriko njega na ni iriko itenjega na macierute in the market completely. Na muikariri giti wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngirishiru arendekithia honge itiganite kunyitanira ari kumurika thina uyu na kwera makinya aria makungia arimi aya wara. Ni undu very special na ni undu wa bata. In fact guti undu ngoretwo ngiaria muno makiria ya arimi gukorwo me informed kurora agrochemicals iria marabuthira igakorwa ni ndawa itefeki na ndawa itegukurwaria weo na ndawa itegukurwaria ona consumer wa kiria urakuria sawa bago kumuriaga kaua muriaga majani negu na muriaga mimerere mwikaga atia mukuragia negu. So first and foremost wacha tuweke pesa kwa mfuko yetu kabla tuongee mambo ingine. Akuru na andu aria mari mawathe ni mambiririe kwamukira mbeca cia o mweri cia Inua Jamii cia kurugamirira mweri wa mbere wa mwaka uyu. Akiari hindi ya guthurima mihang'o ino mwena wa Kawangware guku mucii wa Nairobi, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa Labour Joseph Motari augite a Kenya milioni 1.2 nio mamukagira kigina giki ya ciringi 2,000 oro mweri. Augite thirikari ni iheanite guthie na mbere kunyitirira ikundi ria hatiririku, akioria aria othe mari rungu rwa mubango uyu mekirire kwiyandikithia mubango-ini wa urigitani wa SHA na niguo makahota kwamukira utungata wa urigiti na njira ya raithi. Motari ningi ni arutite mukana akiuga kuri na ikundi cia andu kiumbe irakugia andu wara na gwitwo ni maragaya kigina giki, akiuga turia ni miaya ni marathuthurio ni maofitha DCI ndume na maofitha wa ugaceru. Kila mwezi unalipa 2.7 billion na wote kwa jumla ni 1.2 million. Kuna mikora wameingia wameweka katika mitandao kitu inaitwa Inua Jamii Foundation. Hakuna kitu kama hiyo katika jamhuri hii. Hakuna. Inua Jamii ni mradi wa serikali na ni Inua Jamii peke yake. Hivi karibuni tutafanya rebranding, lakini tukimpata tunamuinda sana. Nimeripoti katika DCI na wote ile NIS na kila mahali anafuata. Na waria magunikite na kigina giki ni matugiritie mubango uyu wa thirikari. Jina ninaitwa Aisha Buguza, nimepata hii pesa kutoka kwa serikali Inua Jamii. Mimi ni mzee, niko na 76 years. Nimeshukuru. Nimesomeshia mtoto wangu mpaka saa naenda kumaliza. Hii pesa nikipata, hii pesa itanisaidia kutumia chakula, kununua dawa kama nasikia mbaya na mahitaji ingine ya nyumba. Isiweke hii pesa mpaka miezi mbili, miezi tatu, itupatie mwezi moja. Na riboti yo ni gututirihira mohoro maitu maitha riri, amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 5 rucini ukinyitanira na muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndugitindie thayo, nie njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Yo no toko menywa nake